Niwe kama no ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ wakamwira ngũtwarĩte mũno wa studio nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio atĩ mũthenya wa mũthenya mũthenya wa atumia thĩ yothe gũkũngũĩra atumia thĩ yothe na ndĩona Mike Jenga eharĩirie na timu yake nĩgetha marĩrie ũhoro ũcio nĩ Kenya ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Vice Chancellor wa University ya Meru Professor Romanas Odhiambo nĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno na ndũhio nĩ arutwo a cukuru ũyũ thutha wa Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu gwathana acokio wĩra. Romanas ararũgamĩtio wĩra nĩ kanjũ ya university ĩno na mũnini wake Charity Gĩchokĩa kamũrwo kũrũgamĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kwa ihinda. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Gathoni wa Njihia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo nĩkĩo kĩrũgamĩrĩire amwe yao kuma University ya Meru kwamũkĩra Vice Chancellor wao kuma taũni-inĩ ya Meru nginyagia cikaro nene cia cukuru ũyũ. Ũkũngũĩri ũyũ ũrũmĩrĩire watho wa Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu wa kũria kanjũ ya cukuru ũyũ ĩcokie Professor Romanas Odhiambo wĩra akiuga kũrũgamio gwake kũrarĩ mũgarũ wa watho. University-inĩ ya Meru arutwo mathiĩte na mbere na ũkũngũĩri arĩ kĩonereria gĩa gũcokereria kwa mathomo na mĩbango ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ karenda-inĩ ya cukuru ũyũ ta igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ rĩrĩa rĩratabanio tarĩki 11 mweri ũyũ na rĩrarĩ hatĩka-inĩ ya kũrũgamio kwa ihinda nĩ ũndũ wa ndũgamano ĩrĩa ĩrarĩ cukuru-inĩ ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo, Minister Machogu augĩte thutha wa Ministry gũthuthuria itua rĩa kanjũ ĩno yonete rĩtirakinyanĩirie watho na rĩũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtagĩrĩire tondũ kũrarĩ na igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ tarĩki 11 mweri ũyũ. Minister Machogu oho augĩte kũrũgamia Professor Odhiambo wĩra kũrarĩ mũgarũ wa watho kuona kanjũ ndĩamenyithĩtie Minister ta ũrĩa watho thathaũrĩte. Itena rĩa ũtungata rĩa kanjũ ya university ĩno rĩkarĩka tarĩki 9 mweri ũyũ na Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ ĩkũmba kanjũ ĩngĩ ona ihenya nĩguo gũtigĩrĩra ũtongoria wa university ĩno nĩ wathiĩ na mbere kũringana na watho. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Niwega muno Gathoni wa Njihia. Aikari aitũra rĩa Mũtomo Gatũndũ ya mũhuro nĩ macoketwo nĩ kĩrĩgĩrĩro thutha wa thirikari ya kĩbũrũri kwanĩrĩra kũrĩha aikari arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtie University ya Mama Ngina kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 2 na milioni 200. University ĩno kwa ihinda rĩrĩ ikarĩire gĩthaka kĩa ĩka 10.3 no Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩguo cukuru ũyũ wa Ndandũrwo ũrabatara mũgũnda ũngĩ wa ĩka 40. Mase Wadia wa Mũrĩthini mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro makĩria. Wadaduri wa University ya Mama Ngina gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro ũrĩa ũbutĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a itũra rĩa Mũtomo ũrabatara kuongererwo ĩka 40. Thirikari ĩkiuga nĩ ĩbarĩirie kũrĩba arĩa mĩgũnda yao ĩbutĩtio nĩ mogarũrũku maya. The government is going to do all it can to be able to ensure that all the landowners who have already surrendered their land to this university college are paid as soon as possible. Na nĩndamerĩra atĩ nĩtũkũnyitanĩra nao ta Kiambu County nĩgetha tũhote gũkinyĩra national government na nĩgetha andũ aya macoke kuona haki yao. Kũratuĩka andũ 186 nĩ mĩgũnda yao ĩbutĩtio nĩ mwako wa university ĩno ĩrĩa yakirwo mwaka-inĩ wa 2019. In the 186 people or landowners, only 9 objected the move and moved even to court, and they have their right to claim. They have the right to claim for their rights. Mĩgũnda nĩ yaheanirwo rĩ strategic plan na expansion maũndũ mau no nginya magatwarana. Koguo nĩ tũrahoya thirikari ĩke party yayo payroll yayo eheane mbeca nĩgetha ona aikari o enyewe mahote gwĩkũria na gwĩbanga ũtũũro ũrĩa magũthiĩ na mbere. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩa aikari a Mũtomo nĩkĩiyũkĩtie itua rĩrĩ ĩngĩkiuga bau kabere nĩkĩrekuaga gũkũngio wara. Twakena nĩ kũigua thirikari ĩno ũhoro ũcio na ũguo moiga nĩ mekũrĩa as soon as possible. No tu appreciate tondũ twagĩtuire kwĩrwo tene soon as possible. We don't know how soon is soon. Koguo no tu appreciate magĩmeet that obligation. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna tondũ tũtingĩhanda mũtĩ ndũngĩaka kĩndũ tondũ wĩharĩrio gũthiĩ rĩu angĩteithio amwe nĩ twoire mĩgũnda yene tũkigĩrĩra kĩndũ kĩnini atĩ nĩ tũrathama na ihenya rĩu horo ũcio nĩ ũrarĩ na ndirĩ mũno no rĩu nĩ twakena mũno tondũ harĩa mũndũ aroete kamũgũnda gake
nĩekũhota gũthiĩ na mbere tona twarĩhwo. Mũrutani mũnene yunivasĩtĩ-inĩ ya KU nĩ akathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari akiuga rĩu ngoro cia aikari nĩ kũiganĩra na kũrekereria mĩgũnda yao na ngoro theru nĩguo kũbe mweke maũndũ mothi wa na mbere. Provision of adequate facilities for teaching, learning and research to enhance the students and staff experience. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa 3. Ũguo nĩguo mohoro mangĩ na njĩra ta ĩno no nacihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimuri na muthenya wa mothe otoguo rakimenya thĩ yothe irarongoreria muthenya wa atumia thĩ yothe na ngera mutumia wothe uratirorera Happy International Women's Day tukamera magie na muthenya mwega muthenya wao na wa kurora maundu mao. Mike kuhana atia? Ndigwete kunuka na cere na gutiri na kanae gutiri kanae na hanini no kwihorera uguo kidogo tukiroire maundu uria maragithie na mbere kugera ni bururi ugikura ni bururi ugikura na no turacokeria Ngai ngatho tondu ona ithu no turathi tukiohigaga yes tukinoranaga o uguo kahora niguo na thutha wa maundu mothe ri Jehova egutura ari o Ngai ni ndamenya umuthenya muthenya wa atumia tugakira atumia itu na atumia ari othe matwirораgira na atumia othe tutegucagura ona uriku na uriku tukamera magena muthenya mwega no ndakena ni woka na wa njohi na wa njohi ri ni njui ni mkereketwa kana ni andu aria meragwo maroraga maundu megi uhoro wa environment ni ukunjuriria uhoro wake na uhoro wa uhandi wa miti ukinyite ku tondu hindi ndiramuonete athiite bururi wa Ruraya athiite kwaririria maundu megi gikaro kwaririria gikaro kina andu anene muno kigie maundu megie ki kuria kwa Joe Biden Joe Biden ni wala ta Biden ni Biden ni Joe Biden asante haya asante ngatho nyingi muno na karibu sana mwerori witu rucini rwa umuthi thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV ni matanya makwa ati haria hothe muratura muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni njuga ni thayo tondu ucio ni gutwagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa Gikuyu wa Rubana nima umuthi tuko tukiariria ciegie atumia ni International Women's Day na kurarongorerio muno atumia thiini wa nenda ni atia makoretwo magika ni turona atumia makiingira muno thiini wa nenda thiini wa technology maundu marekika ukona atumia hana haria ni macokete magokira na njira nene muno macio ni mutu ukorwo tukiariria rucini rwa muthi agikorwo hekiuria o giothe ungikorwo kienda kuria ataramu aitu rucini ruru rikana namba itu ya SMS ni 2288 igituri kuria ginya thiini wa Facebook o nenda-ini icio no gutukora kuo Mike Njenga na Jenga Mike ni ukungora ku agikohe kiuria o giothe ungienda ukorwo ukiuria rucini ruru otogu moiga rucini ruru twina Wanjohi karibu sana Wanjohi ndako ungienda ukuria kai wa gwitu tondu gwitu ni kuo kwe Wanjohi reke njuge nyumite mwena wa Nyeri maitu baba wao aumite mwena wa Mukurwe-ini no akagire kairitu gakuma kundu gitagwo gukagirite kairitu gakuma Kiambu Kavete getagwo Wanjohi kaitame ya mareto amo matiko me maigi muno na riria rio ukari igwo kamenya acio ni andu aitu waigwa Wanjohi waigwa Wanjohi hatiri ndutanganja acio ni andu aitu mataita ona antetagwo Wanjohi waigwa Wanjohi ukamenya acio ni andu aitu muno karibu sana geithia erorire rucini ruru ngwenda kugeithia mwirori wothe wa Inoro makiria muno andu akuria gwitu Nyeri ni ndarugamite mwaka ucio hitukite na ndigatiga kumacokeria ngatho onokorwo ndioire giti ni manyamukirire na wendo muingi muno na ngacokia ngatho tondu nginya umuthi uyu ndina arata ingi muno kuria Nyeri ni njua mo ni marendorera ari angi hihi ni mathiete mawira-ini no ndimacokerie ngatho na njuge Ngai wa moyo marathime thabari no turi hamwe no tuguteithania thiini wa mawira ndereti umuthi ni ndereti ikoragwo thiini wa ngoro yakwa na ni ndutite wira muingi muno thiini wa technology ni njikirite ICT center ithatu kuria gwitu Kafaru Jeriro Kafaru irathime muno ukina iria kuni twikirite library
na computer tugatwara tondu ni ndekaga literacy ya computer ngatwarira ciana ngerera takwa tawe tuthi na ukena laptop yako ugakora haha nyiri kwina ciana iterisho na laptop iterisho na computer na tugiega ku connect ciana ici kuri technology ni turahitia muno twithini wa kitu twitaga the fourth industrial revolution. Yes. Iyo ni ya robots, iyo ni ya AI, iyo ni ya blockchain technology. Na tugutura tutigitwo na thutha tando Africa, tundu to Kenya. Tugutura tutigitwo na thutha. Twaga gutayarisha ruciaro rungi ruria ruri thutha witu kuri maundu maya mothe. Koguo mwana ndangitwika tureka introduction to computers ria twathie kambi, ria twathie university. Mwana akiuma primary school na ngakenio ni ngenagirira CBC na mathina maingi no ngenagirira. Tugimihuthira wega mwana ngiuma na kitu twitaga coding. Language imwe ya coding na onagea guthie na mbere ni akuhuthira coding iyo agikorwo na exposure to the internet, to the computer akuma na knowledge yo na no yandike ona tathiite kambi kana tathiite university kana tathiite high school. Koguo ni turahakikisha ati mwana ucio akiuma primary school ena kothi agihuthira primary gukwira kuria Japan ciana cia miaka 5 ya thondeka robots ciana ciukaga kuona computer ciingira wabici how hena disconnect imwe nene muno tareke gucoke thutha hanini gitumi kia wicirie kurugama obunge kiariki wita mutumia na ngikorora tiga hendio ni mauthi ngona uri obeu njithi muno kwaje gitetie in fact ndrogirire kiro hindi ya campaign ni regete guthie ni guthie na riwa riri ni guthie kiuria ni atiriri gitumi kia webeu njithi we mutumia gitumi kia weingirie thiini wa siasa twamenya siasa uria ikoragwo na kuhakana ndoro maundu maingi na maundu maria mathia na mbere thiini wa kundu kou wita mutumia na muno muiretu munyinyi we ndakurika kou matoro-ini macio ndiki ekegwire na ni gwenda twari horo wama tutigagira uteti tundu tugaga uteti ni urigiko koguo andu aria mena umenyo tariu wathie bunge thia kuhitukia watho thaici turauga thogora wa maguta we iguru na thogora wa maguta uri guthi iguru maundu maingi ni mathiaga iguru no tungirora rithiti nitukuona ni taxation ya hitukirio bunge iratuma maguta maitu meke atia mathie iguru koguo tuthiaga bunge kuhitukia watho ugakora andu aria mena umenyo wa watho andu aria mena umenyo wa kiria githiaga gwikwo bunge matiendaga kuingira siasa tutugaga siasa ni ndati ni ndugatite andu aitu muno miaka mingi ndambiririe wira wa gucokia guoko kuri ajiarirwo itura ria Kabaru mwaka wa 2015 na kiria giatumire nyambiririe ni kwenda kuona ciana citu ni nginyite haha na nithiaga mabururi ma nanja ndirari bururi witagwo Switzerland mucemanio munene muno witagwo the Davos meeting wa World Economic Forum jikarire bodi ya World Economic Forum ndi mundu ria mwiru fiu bodi niyo na ndendaga kuona ciana citu nacio igukinyukithia makinya maria nginyukiti tundukorwo tigithomo njenga itu na ndigiraria ndigire haha nginyite koguo ndambiririe program ya mentorship nikyo ndambiririe uhoro wa library tundendaga kuona ciana citu igithoma ni ndwirire mitito muno mwaka wa 2018 ni ndatumire githaka gitige gutemwo miti uhoro uyu wariririo ginya ni deputy president uhoro wa kurima mititu uhoro wa gutema miti thaici githaka gitiratemwo ni hindi mareciria kuhingura na twambiriirie bare yo mwaka wa 2018 twina nyamu twetaga Save Our Forest KE tobiko atwika CS abire kugwa githaka gia Kabaru ni undu wa bare iria twekirite thiini wa Kabaru no ngika maundu maya mothe ndekaga ni tondu ni nyendete Kabaru itu ni nyendete Nyeri itu na ni nyendete maundu maria matuthiururukiirie na gicoka ngirealize maundu maya mothe itaingire bunge ndigukorwo na impact yo nene na koguo wendi wakwa wa guthie bunge wari gutungata andu aitu na andu anyirio ngimworie ni ndari na manifesto na ni manifesto doi ni nguhota gutimiza na kindu kimwe ndendaga kurongoria tumuthenya muthi twari uhoro wa technology ni uhoro wa internet ni uhoro wa computer na ciana citu itire na mawira gutingituka njenga uno muthingi kuonia thimu yakwa ndiro muthure no gutingituka itahurirwo thimu ya ndeithia wethera mwana wakwa wira na ngukuhengerekano njega na Kenya Forest Service muthi kwina recruitment rathi na mbere thiini wa bururi ya borithi kendo ngirigire ya borithi kendo ngiricigana ngirigire ni ndire muthure ndire mubunge no umuthi uyu
thimu iria cingirite thimu hurirwo kuma riria maniriria ati ni marenda kwandika Rangers nginya umuthi ni nyingi muno nwanyita koguo kwina thina munene na thina ni tuhoe Ngai atuigua tuhembura tundu kwaga kura ndiwe ndirari nyumire Nyeri na ungigera Kirinyaga tundu rimwe ningeraga njira ya na thutha ngagera Kirinyaga utire irio niko mugwito ni kuru hanini na nturashukiria Ngai ngatho no bururi uyu gukorwo na thina utahana thina na ni atia tungika tuhote kunina thina uyu tundu mutongoria no nginya ukoragwo uitagwo mutongoria niki tundu fataire urute andu aku kuma haha mari umatware haha hangi na nikio bottoms up yashindire tundu gutiri mundu renda guikara handu hariko mundu enda gukira na ciana ciaku je ngongenda kuona igeikara maisha mega ukira maria we uraikara na koguo kiu nikio kindu kiria giatumire ndiriririe kuingira thiini wa siasa na kurugama ona ire na giko gwo ikoragwo na giko na siasa citu ni ngwenda gutheria njuge to muhaka ikorwo ire na giko siasa citu no tweherie uhoro ucio wa kuhakana giko utuike uhoro wa kwaririria sera iria ugutwikira ati nigetha wathurwo njenga ngoka wabici yaku nguri atiriri ugire ni ugutugurira thimu thimu yo iri ku muthenya wa umuthi no agikorwo kiria ndoka kuga no bottoms up tukumuruta hatu gutware haha ari I mean goka ujurie kiuria kiriko agikorwo manifesto yaku yari Ruto kuga Ruto ni atukiriirie ngari ni ugacoka umukomerie ugathi kumukora wabici yake murie kiuria kiriko ni ndakuria ni ngagwikira undu edwa thurire I mean kiuria ni kiriko no tungitwika uhoro wa sera tugacokaniria uhoro wa sera ngakwira ni ngugwikirira ICT center nawe tundu niwe turashidana nayo kauga ukumikira atia nigetha ndathurwo ugoka ujurie kiuria kiriko kiuria kiu na ithwe mbeũ njithi na ndirarorete muno elections cia Nigeria tundu matinaumira kwina kindu gitagwo voter apathy matinaumira ona guku Kenya kiria giatumire andu aria aingi mbeũ njithi twatagetaga milioni 3 riseria mbere milioni 1 register maki extend milioni 1 register hari acio ri milioni 2 ni andu igana maumirire but wicirie milioni 3 no marugamie president wao na hote gugu twina hinya wa gucenjia siasa cituria ciikagwo korwo twina wendi wa gwika atia no mbeũ njithi no ina wendi ucio tondu ringi ni ndarora mbeũ njithi no ona ningegua tha na ngegua tha nene tondu wa riri igira thiini wa mitandao na ni ndakena muno muthi turari horo wa digital spaces igira thiini wa mitandao igira kuria ta kundu ta TikTok twanjiririe na TikTok icio ciaragia horo wacio thie urore airetu anyinyi ni atia mareka hatiri uriona aria uriona makiendia nguo na indo iria ingi ni anyinyi muno no aria mariendia mwiri na ni ona Citizen Digital Team nikite ka story kauka uria kundu kugutwikite Sodom and Gomorrah ni amekuo ni ile twaito aria tureciria inyue ni nyue murenda kuingira thiini wa bunge muthimu cenjie o matiri na meciria macio magucenjio jitikiria gwire jenga o coin kana ciringi koragwo na miena iri kwi mwena mwega na kwi mwena muru ona undakorire na miena itatu uri economy thukite kwina nginya gaka kangi ka iguru nonyita na gwenda kuga ona inyua memerekia ona inyue mwina jukumu yanyu tondu rugano rwa Wanjuhi ti rugano ruthaka rugano rutari ruthaka na koguo mutikurukira handu hariku no mwari uhoro wa agao ni maratiganire nao nwanyita iyo ni gukorwo iri tumitaga atia ni kwendia to sell nwanyita no rugano rwa Wanjuhi urahanda miti no rwage gwika atia kwendia koguo tuonanitie ati ndathi hari uguo nyini kiuno ithu aria turite waru cia kabaru tutire kiuno muno no ri wathi hari uguo weinie kiuno johero umeinie kuinia iyo ni news na mundu cia rakorwo na following the next thing ni ya point nwanyita na iyo niyo mentality iria tureka atia turageriga kuona ciana tukunie ciana citu atiriri ndukubatara guthoma ndukubatara gukorwo ari mugi kiri urafatara peke yake ni kuinia githuri ya kuinia johero yaku wega waminia wega na ikorwo iri slim uguthie utwike gucemania na minister na ucaguru no arikia gugithoma niki ndiragithoma na hinya niki
kire na njohero no korwo ni twambiririe kwira na direct twariririe direct ya airetu maumite kuma zero magakinya international kana makaingira nginya thirikari na ni aingi gukuhengerekano njega na mutumia witagwo Amina Mohamed uria wari CS Amina akoretwo ari civil servant kuma riria arikirie cukuru akabatira ranks cia kure iguru. Monica Juma uria ni advisor wa munene wa bururi umuthi uyu acio ni civil servants mabireirie thi magikatie makiambatira no na kwari na rugano rwakoragwo kuo rwa atongoria atumia atongoria rwakoragwo Inoro Inoro yambiririe uguo ni mwarehaga rugano ru na no nyende tucokererie ndereti icio kuonania ati ona mitandao-ini kwina andu mena conversations kwina andu mena mararia uhoro wa uthii wa nambere na no nyende tucokerere hau tondu ciana citu iguthie na mbere kura TikTok iguthie na mbere gutuika Sodom na Gomora nini de TikTok no de video yo imwe na riria ndamekirie de expectaga ni kuona andu no ni yakinyirie views hakuhi 500 ona dietekagia na yaragia uhoro wa maundu maria njikite gwitu gicagi nwanyita koguo ndina witikio ati gutire mundu kuma na nja oke atherie TikTok itu ni ithui aria tuhetwo hinya ni Ngai ni ithui tukugarura na inyui muri amemerekia mwina hinya ucio wa kuonania ati kwina mwena ungi tutaraheana rugano rwaguo na ciana citu na nikio ni nyendete mentorship tunenyenagia ciana citu ati no ume haha thi no ciarirwo kabaru gatura gatari nginya network tari no ujithe wage kunyita na timahitie maku ni uria gutari network nwanyita no ni bururi murathime urutaga andu mahana wa njuhi nawe no ukure na ni ngurite makinyonaga koguo ndi mwana wao ni moi ngurite makinyonaga na koguo twana tu turacerwo thutha wakwa na ni nyendaga gutugitira na gutuonereria gacira ngamera no tuthome na hinya na no tuike kindu gia bata thiini wa ni njui ni urandiriria muno ona kindu kigi ihoto cia tumia ni tukuingira horo wa ihoto icio cia tumia ukeketaji kana FGM kuruithia airetu aitu ni gucokete na njira nene muno na nginya Nyeri kwinayo na niguo gwenda kuga mostly Mount Kenya region igacoka inawe ati turaikari ha na mheshimiwa Alice aratwira areherwo kesi iria arareherwo akamaka akarigo kana no kuria komu kugo ndi gutuhe ona ihoto ici murarurira cia tumia ni atia mureka guka ku educate na guthomithia andu uhoro uyu wa ihoto ciao ninge twina nyarari ingi igwitwo Liz etago Liz wa thuti ni umwe waria makoretwo makiheo ngerenwa nginya ni president na ni undu wa ukoro ukirwira nginya ihoto cia maria maturigiceirie. Karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri geithia eroreri. Thegio muno ni ngwenda kugeithia eroreri othe ni njitagwo Elizabeth Wanjiru wa Wathuti na nyumite itura ria Kiandu mwena wa Teto Nyeri. Uguo ni ngwenda kugeithia andu aria othe marathikiriria thaa ici andu a Nyeri andu a Kiandu andu othe a Teto na mwiroreri wothe na Nyeri ndi ni mwendete kuruira ihoto ici cia tondu ndarwa nginya wa Ngai wa Maathai arienjwo turio haha tumwiroreirie kienjwo mutito wa Karuro kienda kuoyo no na riu nyingi twina inyuĩ ri haha thiini wa tabarira ya Kimuri tatu he tu karugendo karia ugereire weta Liz wa Thuti maundu maria ugereire ugigakinya hau nginya kuheo ngerenwa iria uhetwo thiini wa bururi uyu no njuge ndanjirie ndi kairitu kanini muno na nie ngikura ni ndirikanaga Wangari wa Maathai ari member wa parliament wa Teto na ni ndirikanaga ni ndageithe na kanya ga kuhanda muti ndina miaka 7 for the first time na ni nyonaga undu ni wandeithirie muno kwenda environment kwenda miti kwenda maundu maria maturigiceirie na ni ndendaga muno kumenya uria ni ingika data beo njithi data mwana data kairitu kanini uria ingika guteithia ku address challenges iria ndonaga ta andu ni matheragia mitito muno ngona ndathie kundu kungi na kungi ngakora njui citu uria cihuire na giko na wona maundu maya mothe turathie na mbere tugithiaga ukona ati irio ni ciagite ukona ati mai ni magite kana makanyiha tondu ni ona ngikora na ni njui ona ejenga no uririkane tene ni gwakoragwo na makumbi na makumbi maya maitu mako maihoire mbembe mako maihoire irio nyingi
tondu hindi yo ni gwakorwo na irio nyingi muno ciomaga migunda-ini cikaingĩha o atĩ no nginya tũgatigia nginya cia kũiga makũmbĩ-inĩ no thikũ icio ngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ũkoraga atĩ makũmbĩ maitũ nĩ mathirire, mamwe nĩ marĩirwo nĩ mĩthũa tondũ irio gũtirĩ, irio iria tũrakũria mĩgũnda-inĩ itũ ona ti njiganu cia kũiga makũmbĩ-inĩ tondu wa maundu maya ma climate change kana rĩera nĩ rĩcenjetie, arĩmi thaa ici matiramenya kana nĩ hĩndĩ tũkũhanda kana nĩ hĩndĩ tũkũgetha, na tene nĩ wamenyaga maundu maya mothe, nĩ wamenyaga atĩ thaa ici nĩ hĩndĩ twagĩrĩire kũhanda mbembe kana nĩ hĩndĩ twagĩrĩire kũhanda waru, no thaa ici tũtirahota kũmenya maundu maya mothe because nĩ tũthũkĩtie mũno marĩa matũrigicĩirie, nĩ tũtheretie mĩtitũ itũ na tũtirahota gũtungatĩra maundu maya mothe na nĩkĩo niĩ ndoire opportunity ĩno kana kuoya these challenges ngĩmenya there is something ingĩka na ngĩambĩrĩria organization yakwa ĩtagwo Green Generation Initiative, na organization ĩno ndambĩrĩirie nĩguo njĩre andũ mahande mĩtĩ na nĩguo njĩke mentorship nginya ya ciana nĩguo mahote ku understand atĩ no wanjie ũrĩ mũnini kwenda marĩa makũrigicĩirie nĩguo ona wakorana na challenges ta icio ndagweta haha ũgatuĩka ũrĩ mũndũ wa gwĩtũma ugetuma uthie ku address mathina maya turagerera thaa ici tondu maita maingi ni twetagirira mundu kumana na nja kana tugeterera thirikari kana tugeterera organization ingi kumana na nja guka guteithia challenges iria turagerera no tungirutira kumanio haria mundu ari haria hothe ungikorwo ri nginya hau gicagi-ini wirutire ati nie mugunda wakwa ni nguhanda mite nie ndigweterera kuona andu magithukia njui citu uguo niguo twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka uguo niĩ ndambirie uguo na nĩ ngoretwo ngĩthiĩ nginya mabũrũri-inĩ ma nanja tondũ ũrarĩ Misiri Egypt ndarĩ Misiri na nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kwarĩria atongoria kuma thĩ ngima nĩ tondũ thĩna ũyũ wa climate change nĩ thĩna umanĩte na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa thĩ ngima uguo nĩ ũndũ uguo nĩ twagĩrĩire gũthiĩ na mbere na kũririkania atongoria aitũ kuririkania organizations ciothe kuririkania andũ othe thĩinĩ wa thĩ matuĩke a kũmenya kĩrĩa kĩratũrĩa thaa ici nĩ tondũ nĩ ũrĩa tũregete gũtungata environment itũ gũtungata marĩa matũrigicĩirie nĩkĩo mathĩna maya mathiĩ na mbere na kuonekana na ũngĩrora nginya ng'aragu thaa ici kũrĩ kaunti citakoragwo na ng'aragu tene no thaa ici kaunti ici ningĩ nĩ cioka harĩ list-inĩ ya kaunti iria ciĩna ng'aragu uguo nĩ kũronekana kũrĩ ũndũ ũtarathiĩ wega na mbere na nĩguo maũndũ maya ndĩrathiĩ na mbere ngĩraga andũ Kenya-inĩ bũrũri-inĩ wothe thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ mothe ukoretwo gĩka maũndũ maya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no twacoka tukona Egypt ĩgagwĩtana mathi na president akũhe ngerenwa ya kũndũ ũraigua atĩ kwanyu kũrĩa arĩ kuo wagĩrĩirwo mũno gũkorwo ũgĩtũgĩrio na ũkĩheo nginya kanya ga gũthiĩ na mbere na ũkĩheo nginya mathagu ma kũmbũka atĩ rĩu thiĩ o kũrĩa guothe ũngĩhota kũhunjia ũhoro wa gũkorwo tũgĩthondeka marĩa matũrigicĩirie ũgacoka ũkauma ũgathiĩ bũrũri ũngĩ ũgakora kũu ona nĩkuo ũĩkaine makĩria ona Kenya njuge last week nĩ kũrĩ ngerenwa ndĩraheirwo nĩ mũmbunge wa Teto na kũrarĩ gathering ya Teto professionals na ngerenwa ĩyo yarĩ ya leadership in youth na gũthiĩ na mbere na kwĩra andũ mamenyerere marĩa matũrigicĩirie uguo nĩ ngĩenda kwamba ku appreciate that last week nĩ ndarecivire ngerenwa ĩyo kuma kũrĩ mũnini wa deputy president na nĩ njũĩ kaingĩ na kaingĩ ona Wangari wa Maathai arĩ ũguo ũgakora nĩ arera andũ ũrĩa magĩrĩire gwĩka ũgakora nĩ aranyitĩrĩra mũno nĩ arũmia mũno maũndũ maya marĩa matũrigicĩirie na nginya agĩkinya harĩa heirwo Nobel na rĩu ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrakora andũ nĩ marambia kuga Wangari nĩ atwĩraga ma ukona mbura ndĩraura nĩ tũmĩetereire ndĩraura Wangari nĩ atwĩraga atĩa nĩ atwĩraga ma ũguo nĩ ũndũ nĩ message tũngĩlearn kuma kũrĩ njanĩo ta ya Wangari wa Maathai tũtuĩke a kũnyitĩrĩra andũ aitũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkũria maũndũ ta maya tuona mũndũ mwĩthĩ kana mũtongoria witũ arathiĩ na mbere na gũtũteithia kana gũtwĩra maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka tũkamũjoin tũgathikĩrĩria na tũgatuĩka a kũnyitana nake gwĩka maũndũ maya mothe tondũ maũndũ maya mothe tũreka tũrameka nĩ ũndũ wa
bũrũri witũ tiguo tũrameka nĩ ũndũ wa marĩa matũrigicĩirie ũguo tũngĩnyitana rĩ wĩra ũyũ wothe tũraruta rĩ tũtigwĩka maũndũ maingĩ makĩria nĩ tũgũkinya haha ndathikĩrĩria ũkecia makũmbĩ meciria-inĩ makwa nĩ ndageria kuona harĩa umĩte na hihi ona mĩaka ũrĩa tũkĩte na mĩaka ĩyo ya makũmbĩ na ũrĩa mokĩte mathirĩte twanjirie na mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ tukiuga Wanjikũ arenda kĩna Wanjikũ arenda irio Wanjikũ arenda kwendwo Wanjikũ arenda no Wanjikũ agĩciara Cikũ nake agĩũka na maũndũ make Cikũ nake araciara kairĩtu kangĩ karetwo Shicks gatirenda kũnoga gatirenda gũthũkia ndwara ta ici wĩ nacio arĩ kĩhanda mũtĩrĩ na TikTok kũrĩa nĩkuo maũndũ marĩ ũradina atĩa na mbeũ ĩno njĩthĩ kũgeria kũmoneria wega na wega wa gũkorwo tũgĩthondeka marĩa matũrigicĩirie na to ũguo tu ona kwandandũra mbeũ njĩthĩ meciria mao atĩ no ũcenjie mũtũrĩre waku na marĩa makũrigicĩirie ndona mũndũ akiuga haha I voted for Ajohe. I like her the day I heard her talk and I saw her vision. I'm sure it was just a delayed vision and it will happen. Kamau aratwerera kũrĩa Chaka asante sana Kamau ngatho nyingĩ mũno na inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra atĩ hagagĩkinya handũ na mũno tũkĩingĩra hema ya matũrigicĩirie tondũ onae uri ona passion ino no niki ukienda gutuika mũmbunge ri ni mawatho mariku urona riu magiru no gukorwo magicenjio ungira champion ile korwo urariku wa mbere ni twina constitution ya 2010 no ungirora watho wa environment act ni ya miaka ya 90s uguo ni mukuru gukira constitution ya Kenya onita 2016 twahitukirie watho witagwo the Climate Change Act no ndiri ya implementwo kwĩ maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa act ĩyo matarĩ ma implementwo na koguo thĩinĩ wa watho wa environment maya nĩ maũndũ merĩ ndĩrerutĩire ndĩrenda gũ champion watho ũrĩa ũngĩ ingĩahĩtũkie nĩ wa ciana iria cina mawathe wakora tarĩu autism ciana iria cina autism thĩinĩ wa Kenya ndikana gwĩ cukuru nginya private ira specialize na ciana iria cina autism na to autism ciana iria ciothe cina mawathe thĩinĩ wa Kenya tutishirumboyagi ũrĩa kwagĩrĩire ugakora tari Nyeri county no cukuru imwe kituge ni temwe kana igiri nene tari Karatina ni kuri cukuru imwe nene muno ya ciana iria cina mawathe wodi ya gwitu ni nyumite wodi itagwo Kabaru ndire cukuru one imwe na ina kirathi gĩa special ciana citu ifatire guthiko koguo he fata kuhitukio watho na guparia mebunge ni makuhitukia watho wa ciana iria ciothe cina mawathe ati o cukuru ikoro na kirathi gĩa special reke ikoro iria nyingi ikoro itarahuthika no reke ikoro ho watho ucio ũngĩ ni uhoro wa technology tutingĩtuĩka ati turari uhoro wa the fourth industrial revolution uria gukwire tukiambiriria na ciana citu itire ciona computer Nyeri kuma ha guthii Nyeri ni ndagika cigana riu twina bara ndugo carriage ikinyite rũĩ rũrĩa rwĩtagwo rwa Sabasaba rũrĩa rutana kinya tana ugithii Nyeri uraigua wega muno no twagite computers niki ciana citu ira guthoma computer niki kuru ni kundu taturukana ndiuga kufatira gukorwo gutigitwo na thutha no rukorwo tuuga ciana ciaturukana no citone ce computer cia Nyeri ni cionete ni undu ungi wanyita koguo maya ni maundu mamwe ni ingi champion no gwikiuria woria kia mbeũ njĩthĩ na direda tore mbeũ njĩthĩ tuge ta turi evil kana tari tutagĩrĩire no wanyita ka turi na mathĩna maingĩ muno ngwĩciria o rũciaro nirukoragwo rũrĩ tofauti niĩ ndĩ mũhũri wa biacara na gwakwa wabici mũndũ ũrĩa mũkũrũ ni 95 born andũ arĩa nyandĩkĩte na ndigwĩciria kũrĩ andũ makoragwo marĩ creative ũguo na kwĩ maũndũ mamwe thomete nao na ũndũ ũmwe thomete nĩ atĩ kũrĩ arĩa mokĩraga tene kwĩ mũndũ ũngĩkorwo wabici 5 am na arĩ sawa no nake akinyia thaa kenda hau ndukamwĩre ũndũ
to ni anjia guthie kiria ni anjiriria guthie thi mundu cio no ndimu force aingire wabici thaa igire aume thaa 11 no ni ndita mwandiki ndirenda atia productivity ndenda wira wa kurutwo turakiurania ki kiongi nake ari active kuma thaa 8 akuruta wira wa wiki ngima turania ki kiria ndirenda ni wira wakwa wiki atia delivered wira wakwa utuike delivered koguo tutakuma demonize muno gwicirio na ithuĩ nĩtũkũbatara tũrore twambe tũmathikĩrĩrie tũmenye na nĩ thiũrũrũkĩte Nyeri county ndĩrekire campaign ndĩrarĩ na icoka ndĩrarĩ billboard koguo ndĩrathiaga ngaikara nao muno ngaikara thĩ nao na kwĩna desire ya kwambatĩra gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ na kwĩ maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere warora ũhũri wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia wĩ igũrũ mũno na maya nĩ maũndũ tũkũbatara tu address na tũtikũma address na gwaka rehabilitation centers tondũ na ndarehabilitatwo na ndauma ndaga kwandĩkwo njoke o haria gũcoka o haria tondũ twaga ku address the root cause ya mathĩna maya mothe na thĩna witũ kĩrĩa kĩratũma mũndũ anyue njohi kana unyue ndawa cia kũrebia ni hopelessness ni gute mwihoko tondu thire cukuru tugithoma twera gwote thoma na hinya ukona wira mwega nginya marigitari tha ici ri ni igana matari andike itingi waririkana guthomera urigitari ti kindu kihuthu nwanyita koguo tuta address the root cause Africa twina kindu twitaka the youth bulge kana wigi wa mbeũ njĩthĩ population iria nene thĩinĩ wa Africa thĩinĩ wa Kenya wathi Uganda ni one of the youngest countries in the world tondu rakora the mean age ni miaka 18 giki ni kirathimo kuri Africa no gituike kirumi kuri Africa twaga ku harness kana twaga kuhuthira mbeũ ĩno njĩthĩ na tukumĩhuthira atia thaa ici twari uhoro wa technology TikTok ti njũru TikTok ni kirathimo na kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩka na niĩ communication na sustainability expert na koguo TikTok ni kĩndũ kĩmwe njĩraga clients akwa no nginya twĩke atĩa tũkĩhũthĩre tondũ consumer ao aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ nwanyita ndakwĩra nĩ create TikTok ĩmwe tu tondũ nda create ĩmwe tu no tũhũthĩre TikTok kwarĩria ciana citũ tariu nini nyendete unduire witu nditiagira muno gukorwo ndi mugikuyu ni ndiritwa ria githungu nuna nginya riria thiite mabũrũri ma nanja ta wiki igiri guka gukorwo New York ngiariria UN na ndikamahe ritwa riakwa ria githungu ngamahe wa jo he na ndimathomithie kuri pronouns tondu ndi mugikuyu na kwina mundu wi TikTok uthomithagia uhoro wa agikuyu unduire witu ugikuyu wathie kindu gitagwo Spotify ni ugukora podcast ya unduire witu nwanyita koguo kwina maundu mega muno ni nyete guthikiriria podcast ona riria ngukaga nguthikiriria podcast na ni nyete gucithikiriria muno no korwo itire tukorwo tikoragwo na internet tutingire na podcast na kwina andu mararihwo through go create podcast kwina mundu gutire wira ungiarutaga tiga YouTube ngukuhengere kana njaga na kamundu getagwo Njungush na ni comedian mbeca ciake ciumaga ku kou mitandao-inĩ yo thaici ndakombaraga nyumba aikaraga gwake niguo akakite andikitwo ni the creative industry ndakuhe Njungush tondu Njungush ni mundu ukindie ni mundu mugima na ndari wana no ni athondekaga mbeca kugerera ki internet koguo ndingenda tu demonize mbeũ njĩthĩ tuge twina mathina nĩma ndirarega twina mathina maingĩ tutirenda kunoga muno tutirenda kuruta wĩra mũritũ no okuo kwĩna andũ mararuta wĩra mũritũ muno na ndirakũra nĩ thiũrũkĩte Nyeri ta andũ acaka na ndatũma ngeithi ciakwa kũrĩ andũ acaka na nĩ aingĩ muno aratakwa hete gĩtĩo na nyendete na nĩkĩo ndirakũra nyina ndingĩrira kũrũgama mwaka wa 2022 thiũrũkĩte na ngathiĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno ngathiĩ kona nginya kona ya Nyeri county ngona utonga witu na ngona mboga na ici ndikawe ni uguraga mboga kana mamu kiguraga koguo no age kumenya kuma mugunda thaici irauma kuma ciringi 60 nginya ciringi 90 ile turimaga mboga gwitu na ni ndiendete nginya ni ndire family koguo ndifete gukua irio nyingi no ndire my father
anga nĩ ngũkua mboga nĩ ũrĩa kũmire nĩ kũmire aratheka aranjĩra niĩ ngũroraga ũkiuga ndũgũkua irio no thaa ici ndamwĩra ndingĩthiĩ itarĩ na kĩ itarĩ na irio nĩ ũndũ wa thogora wa irio ũrĩa wĩ igũrũ no ngwĩre tugaga arĩmi arĩa aingĩ thĩinĩ wa Afrika nĩ atimia ĩtiguo tũhatagĩrĩrio nĩ broker no tũngĩnina atĩa ũhoro ũyũ wa thogora witũ gũthiĩ thĩ tondũ mboga ĩrauma ciringi 90 no yumaga ciringi 5 na rĩmwe ũkendia rũbia wanyita no mboga ĩno korwo mũrĩmi ena technology ya kumwira thoko mboga ĩrauma ciringi 100 wanyita ni akuhota kumenya ndikwendia mboga yakwa ciringi 2 on the minimum ngomiedia ciringi 30 koguo ni ndoraga technology na ina mathina maingĩ no ndoraga technology ngona mawega mayo kindu kingi ngukwira turairie horo wa the fourth industrial revolution Kenya ni tugumirwo ni corruption gĩkĩndũ gĩtagwo blockchain technology itigaga traces koguo okorwo thimu ĩno nĩ kũiyĩra irũ nĩ tũkũhota kũmĩbuata tumenye nginya harĩ ĩrĩ nũ raire nwanyita koguo technology itu na rĩu tarĩ ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo IFMIS yarĩ yũke in corruption thĩna witũ nĩ atĩ nĩ twĩyendete mũno na rĩrĩa IFMIS irathondekwo no nginya tũrore loophole nĩ ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra kana nĩ kamwanya karĩkũ tũngĩhũthĩra tũhote gwĩka atĩa rĩu andũ aingĩ matika kambuni nyingĩ cia thirikari na itihũthagĩra IFMIS iria nyingĩ cihũthagĩra old style ya gwĩka atĩa ya procurement no ndĩrakwĩra nginya kũnina corruption no tũmĩnine through technology kũrĩ ona maũru na nĩnjũ nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mena thĩna marĩa mekwo thĩinĩ wa technology no nĩ ndaici ndarora technology rĩu ũkĩrora bũrũri wa India tuga Kenya gũtirĩ na mawĩra no customer care ikoragwo exportetwo kambuni nyingĩ cia mabũrũri ma nakũrĩa nanja US UK ma exportaga customer care kũrĩ India ũngĩkompia gĩthũngũ gitu gĩa Kenya na gĩthũngũ kĩa India gĩthũngũ kĩa Kenya nĩ better na already kwĩna illegal business ithiaga na mbere itagwo academic writing kana kwandĩka na nĩguo ciana citũ nyingĩ iria cirĩ kambĩ iria ciumĩte itarĩ na mawĩra cireka atĩ andũ arĩa marĩ na nja mabatire gũkorwo magĩka projects maikagirwo ni Kenya tũndũ Kenya tũrĩ ogi tarĩu rĩmwe thiaga kũndũ tene ndakenagio nĩ ũguo no thikũ ici nĩ ndakaraga makanjũria are you American schooled ngamera acadiri American school we the product ya the University of Nairobi nwanyita koguo twi hakiri nyingĩ mũno tũrĩ andũ ogi mũno we are extremely brilliant na nĩ nyendaga Kenya mamenye ũguo atĩ tũrĩ ogi mũno tũtirĩ akĩu the only problem nĩ atĩ nĩtũremetwo nĩ kũharness na tondũ academic writing nĩ rekĩka already nĩ rekĩka andũ nĩ mara export services ici kũrĩ Kenya na ciana citũ igathondeka mbeca nyingĩ mũno it is a booming business kĩrĩa thirikari ĩkũbatara ĩke nĩ gũ create rĩu nĩ kũ ingĩmĩta atĩa kũ legitimize process ino rĩrĩa tũrathiĩ na nja tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ku export kahũa macani maitũ na iria na gũkuako reke twarĩrĩrie ũhoro wa tumenye he biacara ĩngĩ yumĩrĩte tarĩu ndoraga East Africa itumbĩ rĩrĩa riumĩte Uganda na rĩrĩa rĩrauma Kiambu rĩkuma Uganda rĩgũkorwo na raithi gũkĩra rĩrĩa riumĩte Kiambu nwanyita tondũ ithuĩ nĩ tũtaxaga kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa twĩkĩraga thĩinĩ wa mĩgũnda kana farm inputs no Uganda warora the quality of skills maprifaga kwandĩka Kenya wathiĩ Rwanda the same tondũ Kenyans are hard working turakĩrũĩra itumbĩ nĩkĩ tenda mwenda ikemwe o hanini tu Liz tuikirie tugicoka rĩrĩa wĩ mĩtandao-inĩ nĩ tũkwenda kũrora mbeũ njĩthĩ gũkũ na mbeũ njĩthĩ rĩrĩa wathiĩ nginya nja wa bũrũri nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩgetha kuma kũrĩ o tũrehe gũkũ nĩguo tuongongerere tondũ no igua rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa yumĩria ongo nĩ biacara ta icio he mwanake ndaheagwo ũhoro wake ngero ihi onauga mweri ũyũ ndagatũmĩrwo kanyamũ nĩ arandĩkire he project arandĩkĩire mũndũ wa US aratũmĩrwo $40 naigua $400 koguo naigua mwanake ũcio nĩ anjia onake koguo ndĩgũtwĩra rĩrĩa wathiĩ na rĩrĩa wacemania na mbeũ njĩthĩ kuma na kũu nja tondũ nĩo tũrenda twarĩrĩrie nĩ ruo rũru rũrĩa rũgũcoka rũke rũkĩoerere nĩ maũndũ marĩkũ ũrona tũngĩoya kuma kũrĩ o tũrehe gũkũ na marĩa tũngĩ export ona ithuĩ tũmatwarĩre o wenyewe
ndungigwa maundu ma kuma kundu kungi tiga thiini wa tabarira ya Kimuri tuikirie coke kaida tari kunene. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wikata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani koko mia kwale. Come back. Mike. Nicha wisi kulunga na maisha makwa mafuki zekani. Waiki Indonesia. Waiki Indonesia. Beta na kuwende hapo. Hapo ndiye kufikiria. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Kuzini kwa muno okoro. Ona tani ni ndoraga gusaragia. Maisa matire masoka gutwika uria mari. Guti handu ari oneka na guti handu ari aiguika. Tuthiete borithi na tugathie mathibitari. Wathire ku coka na mucie family yanyu igie na thayo wa ngoro na meciria. Ndekirire iratu athire na taritari ndacokire ithe wa Nyambura ari o muoyo ni njui ithe wa Nyambura ni agacoka. Gikeno gitukaine na maithori. Ngane ngai maundu ma mega matikionekete. Makiria ngahora inoro kirathimo kiumeta kuri ngai uria urathimanaga. Wathire ku o muthenya wa gatano thutha wa mohoro ma thaa 3. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kaina ko kari mukohigai Kwa maundu maingĩ na ningĩbatara. hihi no ukuhigia karia gatoi Nguonaga ngoro yakwa ĩgacenja mũno mũno. We ndũngĩona cũcũ aragũikia mũtego-inĩ. Cũcũ anyendete mũno. So where he Zula? Kiorenda. wendo naguo nĩ mũritũ. Don't you dare touch me. Akurĩte agĩciragia mami nĩwe nyina. nĩ rũgano rwa gũtuĩkania ngoro. Funga hii nyumba. Tuguthiĩ ku. I don't care. Mapesa. Ithaga rĩene. Tũtiũhanagĩra na rua. Tũtirekagĩra na rua. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Rĩu no wĩigĩre rwĩmbo rũu thimũ-inĩ yaku kũgerera kũhihinya *812*790#. Wĩigĩre na rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thimũ yaku. Ririkana Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ũkauga good morning. Michael, thank you very much nĩ gũtũrehera nyarari icio. Thank you mũno. Please tũrĩrie tũngĩka atĩa ũndũ wĩgiĩ gũkũria mĩtĩ ya kĩrĩu ĩrĩa ĩgũcoka ĩcenjie maũndũ marĩa twĩ namo
Good morning. Good to see Liz. We have really been following what she has been doing. Congratulations. Nyodo agereno wa isio enasio. Please, mwire atwaririe ithue beũ njĩthĩ uria tungihota gukinya hau akinyete. Na gucia hau niho ndenda twanjiririe ha. Riria urathie ja wa bururi riria ugukorwo kiaranirie na beũ ino njĩthĩ riria ugukorwo interact na andu. Ni maundu mariku urona ithuĩ twĩ ta bururi na muno beũ njĩthĩ ya bururi uyu to ni ndakwira riu tuthiite generations igana ona riu twĩ generation ĩrĩa ĩtagwo Shicks kuma harĩ Wanjikũ hagĩũka Cikũ riu twĩ Shicks koguo tutingĩeherera ũhoro wa beũ njĩthĩ ona hanini ona tũngĩenda. Ni maũndũ marĩkũ urona rĩrĩa urathiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa kũrũĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie tũngĩrehe gũkũ bũrũri ũyũ witũ? Ingĩrora jani yakwa na nĩngũthiathiĩte hanini ndagũtarĩria ũrĩa ndanjĩrĩirie na ngĩkompea nginya na beũ njĩthĩ arĩa ndukĩte gũcemania nao nginya ndĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩndagĩire a lot of support from my mom. Na support from my mom yanjirie o ndĩ o cukuru ngĩthoma. Tondu niĩ harĩ ũndũ ũmwe ndakoretwo ndĩrirĩirie mũno, nĩndendaga gũgacemania na Wangari wa Maathai na kũhanda mũtĩ nake. Na nĩndirikanaga rĩmwe ndĩ mũgũnda na my late grandmother ngĩmwĩra no nyende mũno gũgacemania na Wangari na hande mũtĩ nake, tondu nĩnderiragĩria mũno maũndũ marĩa ekaga, atĩ nĩahandithagia mĩtĩ, akaruta wĩra na atimia kũu icagi-inĩ, akamahandithia mĩtĩ ũndũ atĩ no nginya makagĩa nginya na mbeca mangĩhota kũgũra iria na irio family-inĩ ciao. Uguo maũndũ maya nĩndonaga mũno na ngerirĩria mũno gũcemania nake. Na nĩndirikanaga harĩ ũndũ my grandmother anjĩrire atĩ okorwo nĩ ũkĩenda gũcemania na Wangari no nginya ũthome wĩrutanĩrie mũno tondu arĩ mũndũ werutanĩirie. Arĩ mũndũ wa nĩathomaga mũno tondu nĩmwe arĩ the first African woman kũgĩa nginya na PhD na the first African woman kuwin Nobel. Uguo arĩ mũndũ mũnene mũno. No nake jane yake harĩa yanjĩrĩirie. Riu nĩngĩthi na mbere na gũgĩthoma tondu ndamenyaga ndathoma nderutanĩria ndahĩtũka nĩngacemania na Wangari. Uguo tũrĩ nginya tũka encourage ciana citũ matuĩke nginya akũgĩa na mũndũ ta mentor, mũndũ mararora makerirĩria, mũndũ mararora makona mũndũ ũyũ nĩarerutanĩria mũno na niĩ nĩngenda mĩthenya ĩmwe ya mĩthenya ngatuĩka ta mũndũ ũyũ kana ngarutaga wĩra ta mũndũ ũyũ. Uguo ĩyo yarĩ starting point ĩmwe yakwa. Na ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa ndonire ndĩrenda maũndũ ma environment, nĩndirikanaga ndathomeire Kangũbiri na nĩndirikanaga ngĩra my mom niĩ ndĩrenda gũgatuĩka mũndũ wa environment. Thaa ici andũ nĩmaramenya maũndũ ma environment atĩ it is not just about kũhanda mĩtĩ. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ ũhoro wa maĩ, nĩ ũhoro wa energy iria tũratũmĩra thaa ici, okorwo ta thitima, that is still environment. Tondu okorwo tũratũmĩra thitima ta ya solar rĩ, ĩtũteithia gũtheria environment itũ. Haya, okorwo nĩ maũndũ ta ma nginya irio iria tũrarĩa rĩ, citirakiuma harĩ mĩgũnda itũ. Mĩgũnda ĩrĩa ĩrateithio nĩ ũrĩa tũratungata marĩa matũrigicĩirie. Ũguo maũndũ maya mothe rĩ nĩ connected. Nginya ũngĩrora maũndũ ma health ta mĩrimũ, kũrĩ mĩrimũ yũkaga twaga gũtungata marĩa matũrigicĩirie wega. Twaga gũtungata njũĩ citũ rĩ, maĩ makagĩa gĩko rĩ, ithuĩ tũgũkĩnyua maĩ mau. Na maĩ mau twamanyua rĩ, ithuĩ tũgũkĩrwara mĩrimũ ĩrĩa ĩraumana na maĩ mau. Na ona maĩ maya rĩ, rĩu warora maũndũ maya mothe ndĩragweta rĩ, nĩ maũndũ very much connected. Maya nĩ maũndũ itoĩ hĩndĩ ĩyo ngĩthoma. No nĩnderiragĩria mũno gũgatuĩka mũndũ ũra understand maũndũ maya na mũndũ ũra contribute gũteithia ku address challenges ta ici ndĩragweta haha ũmũthĩ. Uguo my mom nĩandeithirie mũno, nake ni support, na niĩ na rĩrĩa ndathire Kenyatta University gwĩka degree yakwa, ndathire na mbere na ndekire degree ya environmental studies na community development. Uguo atĩ mũndũ anjĩrire hĩ okorwo ũrenda gwĩka ĩno aca ndũgeke ĩno, ĩka ĩno ĩngĩ, tondu nĩ ũndũ ndendaga na ngoro-inĩ yakwa yothe. Uguo na rĩrĩa ndathire university rĩ, tondu ndathire gwĩka kothi ĩrĩa ndendaga rĩ, na ndathire gwĩka kothi ya ũndũ ũrĩa ndarũmĩtie biũ na ngoro yakwa rĩ, nĩndathiaga nginya ngethera opportunities ndĩrĩ university. Na ũndũ ũrĩa wa mbere ndekire ndĩ first year nĩndirikanaga ndathire ngĩetha club ya environment, gĩkundi kĩrĩa kĩa andũ
maratungata maundu marĩa maturigicĩirie na ngĩingĩra gĩkundi kĩu. Ndaingĩra gĩkundi kĩu nĩ ndathire na mbere na ku understand maundu maya tondu rĩu namenya rĩu wakinya university information nĩ ĩngĩ no athi na mbere na kumenya maundu maingĩ marĩa itoĩ tondu rĩu ona maundu mau ngũkwĩraga ma ũrĩa irio citaraigana rĩu rĩ mau nĩ maundu itangĩamenyire ndĩ mwana atĩ kũrathi na mbere ũũ tondu nĩ tũregete gũtungata mĩtitũ itũ tondu nĩ tũregete kumenyerera marĩa maturigicĩirie no rĩu ndakinya hau rĩ nĩ ndahotire kũgĩa na that understanding tondu nĩ maundu ndĩragĩthoma hau na nĩ ndirikanaga ndĩ mwaka wakwa wa kerĩ wa university rĩu nĩ ndatuĩkire nginya mũnene wa gĩkundi kĩu tondu ndarĩ very active ona ndathiaga kũmwe na kũmwe ona nĩ ndirikanaga hĩndĩ twethire tigiti tũrĩ ta mbeũ njĩthĩ arĩa twathomaga nao tũgĩthiĩ Ngobit hĩndĩ thirikari ya launchaga mufango wa kuhandithia miti bũrũri-inĩ ndarĩ I think 2016 na tũgĩthiĩ kũu na gũtirĩ mũndũ watwĩtĩte twathire tondu nĩ maũndũ tũrerirĩria nĩ maũndũ twendete na tũrenda kũmenya na gũcemania na andũ aya nginya atongoria aitũ arĩa mararũmia ũndũ ũyũ nĩguo tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ o maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩka ta mbeũ njĩthĩ ũguo ũngĩrora njane ĩno nĩ process na no nginya twĩtĩkĩre ku support nginya aciari tutekera ku support ciana citũ maundu maria mari passionate namo oko mwana ari passionate na maundu ma environment reke ahingũrĩrwo opportunities iria ingĩmũreka ethomithie acemanie na andũ arĩa mangĩhota nginya kũmũtarĩria makĩria maundu marĩa angĩhota gwĩka na support makĩria tondu niko my mom nĩ anjĩrire ndũngĩka kothi ĩno rĩ ndiĩ kana passion ĩno ĩngĩrĩ in the same way tondu ni process ya guthii ukimenyaga maundu maingi na maingi na the more wamenya maundu maingi the more urenda kuruta wira in the same process uguo ona riria njemanagia na andu nginya mabũrũri-inĩ ma nanja ni ukoraga that support ikoragwo ĩrĩ ho in fact ona wori ũhoro wa mbeũ njĩthĩ bũrũri wa nanja ndaririkana muthenya wa ira harĩ kĩmwana ndĩracemanirie nakĩo arĩ grade 7 na aumĩte kũrĩa US no okĩte Kenya na areka project yake ya shukuru ku understand ni challenges irĩkũ cirĩ Africa ta cia marĩa maturigicĩirie cia climate change tondu nĩ arenda kũmenya acoka kũrĩa rĩ nĩkĩ we na andũ arĩa mathomaga nao mangĩka marĩ na kũrĩa nja gũteithĩrĩria maũndũ-inĩ ta maya ũguo ũcio nĩ ũndũ ndĩraiguire ũrĩ very special tondu acagũrĩte environment na maũndũ ma climate change gwĩka project na nĩ kana kari tuge nĩ ta standard 7 tũngĩra grade 7 ya kũrĩa na gũkũ ũguo ma nĩ maũndũ tũngĩhota gũthiĩ na mbere na kũrũmia na niĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ndekire rĩrĩa ndathire na mbere na maũndũ ma nĩrĩo ndanjirie organization yakwa ndamĩanjirie ndĩrĩ second year at Kenyatta University na ndanjia organization ĩno rĩ ti atĩ ndanjirie tondũ harĩ na mbeca cia kwanjia ti atĩ ndanjirie atĩ tondũ harĩ na mĩtĩ ndarĩ nayo handũ ya gũthi kuhanda in fact nĩ ndirikanaga ndathire cukuru wa Kĩandũ kũrĩa ndathomagĩra primary na ona tũtirĩ na mĩtĩ mĩingĩ I think we just had about mĩtĩ ta 20 ũguo mĩtĩ ĩno twathire nayo rĩ nĩ ndendaga mũno gũikara na ciana cia cukuru ũyũ nĩguo ndĩmathikĩrĩrie na hote ku understand knowledge yao na information yao ya maundu maya rĩ ikinyite ha na neta tũngĩhota kũma mentor mahote kwanjia tene marĩ o anini tondu no nginya hakona that process ya andu kwanjia tene marĩ anini tondu na thaa ici nĩ ũroraga maundu maingĩ marĩa tũragerera rĩ it is very hard gũcenjia mindsets na attitude cia mũndũ rĩrĩa akũrire it is very difficult no mwana ũngĩanjia nake thaa ici rĩ ndũgũbatara kahinda kanene tondu agũbatara ku understand kĩrĩa kĩmũrigicĩirie na mwana endaga ku understand practically to kũmwĩra ũguo nĩ erwo na onio ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ na mbere ũguo ndamera ũhoro wa kũhanda mĩtĩ rĩ to kũmera tondu ndamera rĩ ndinamateithia no kũmenya mamenya no matinahota gwĩka practically kuonia mũtĩ ũhandagwo ũgaitĩrĩria maĩ na warĩkia ndũgatige mũtĩ ũcio hau umenyerere mũtĩ ũyũ na ũrũmie nginya rĩrĩa ũkarĩkia cukuru ũguo mwana ũyũ ona arĩkia tuge ta arĩkia itirĩ rĩrĩa agacoka kũgĩra resort ciake ndakora mũtĩ wake wakinyire gũkũ igũrũ na agakena mũno ũguo na nĩ rĩrĩa thiaga ta Kangũbiri tondu kũrĩ mĩtĩ ndakĩhandire kũu
thiaga na ngakora mĩtĩ ĩkinyĩte kũ na ngakena ngerirĩria ũndũ ũcio na ngaigua ndĩ very proud thiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ ĩno ũguo nĩ kaũndũ nginya kanini mũno kangĩtũma our children mbeũ njĩthĩ mahotie kũrũmia maũndũ maya no nginya tũmabundithie practically na nĩkĩo ndanjire organization ĩno yakwa nĩguo ĩtuĩke ĩrĩ very practical tũkũmera tũkamabundithia na tũkamera ũrĩa magĩrĩire gwĩka Uguo ona ngirora nginya youth engagement harĩ kaundu kamwe tuhitagia muno thiini wa bururi twari uhoro wa youth engagement tubangaga maundu maya mothe tugeka maundu mothe mbeunjithi ukaga riria turikirie maundu mothe mabangwo riu maka involve hau uguo ni important turirikanage mbeunjithi nginya decisions cikimekwo nginya thiini wa bururi magakorwo mari hau makorwo mari tigubangirwo maundu makorwo mari hau tondu mbeu njithi noyo yoi kiria mbeu njithi irabatara tha ici gutherema tiguo no mangiko matire kuria mibango eno erekirwo ri voices ciao ri na maundu maria ideas ciao ri na general creativity ciao innovation ciao ici ciothe ri citigokorwo hari decision icio cirathondekwo tha ici kaingi tukiaria uhoro wa maria maturigiceirie na no nyenda kumenya meciria manyu muri inyueri twiciragia miti nituhanda imiti nitucokererie njũĩ citũ miti niyo meciria-inĩ maitũ no maria maturigicĩirie andũ no gũthiĩ marathi na mbere makĩingĩhaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na o ũrĩa tũraingĩha ithuĩ tũgĩkũra nĩ harĩ mborera harĩa twathiaga gũita indo rĩu mborera nĩ ciathirire indo ciĩkĩragwo mĩnyore ikoyo na kĩrori igathiĩ harĩ maria maturigicĩirie waste management hana hote tondu ona ndarora muthenya ungi mutongoria wa bururi President William Ruto agitheria njũĩ kiria kiraumire hau kiingi muno ni ma plastic maria matumite nginya maĩ macio mathuke na ma stagnate tugwikate uhoro wa waste management even as tukirora uhoro wa environment njirikiri nyambe gucokia thutha kidogo ukuritie uhoro wa uria mbeu njithi ingioya uhoro wa kumenyerera maria maturigicĩirie na niĩ rĩrĩa ndĩciragia uhoro wa maria maturigicĩirie ndimaroraga ta biashara na ndimaroraga ta biashara tondu njerirwo Kabaru nĩ tũrĩ thamaki ĩtagwo trout na nĩ ndĩtĩagĩra mũno thamaki ĩyo tondu nĩ thamaki ya rũĩ-inĩ ĩ mũrĩo mũno nĩ thaka mũno ĩ cama mũno na nĩ ĩrĩ goro mũno na koguo tukorwo tweciria uhoro wa maria matuthiũrũrũkĩirie ta biashara ithuĩ tena mũtitũ wa Kabaru na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ part ya mũtitũ wa Mount Kenya mũtitũ ũyũ wa Kabaru handũ ha gũtema mũtĩ no tũrĩithie njũkĩ nĩ ibataranagia nĩ ũndũ wa pollination utarĩ na njũkĩ irio iria tũrĩaga itingĩkũra wanyita koguo president nĩ ugĩte nĩ arenda tũkũrie mĩtĩ bilioni 15 ĩtiguo seedlings cia mĩtĩ no ikuma kũ tũngĩnyita na twĩtĩkĩre gũkũria mĩtĩ ĩno rĩ ũcio ti wĩra twathondeka koguo niĩ ndĩrenda tume kũrora ũkũria wa mĩtĩ tũrĩ kũhanda nĩ gũkũria mĩtĩ tume kũmĩrora tarĩ o kũhanda mũtĩ tũrore ta biashara twĩũrie atĩrĩrĩ mũtĩ ni ndoraga mũtĩ wholesomely tondu mũtĩ to gũkũria mũtĩ nĩ ũrĩ benefits nyingĩ mũno na to mũhaka ũteme nĩgetha wone benefits irĩkũ benefits icio na ingĩre tũrore mũtĩ ũcio witũ ũguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mĩtĩ ya matunda ta rĩu niĩ ndĩragetha matunda marĩa ndĩrarĩa ma makorobia ndĩragetha mũciĩ na nĩ ndahandire handite mĩtĩ mĩingĩ mũno ya mĩkorobia ĩno ĩtagwo has niĩ ndĩragũra makorobia na ndĩrokire na gĩkũnia nuthu rĩu nĩ ndĩra distribute ũkĩrĩ mũndũ wĩna igweta mũno mũndũ ũkũrĩa avocado nĩ woria kĩũria kĩa bata mũno kĩũria kĩa waste management umuthi ona ndikugweta kambuni yo haha no rĩrĩa thiaga mabũrũri ma nanja ndiaga kũmĩgweta rĩrĩa kwa flood Nairobi kurĩte kuga flood cuba iria nyingĩ ikoragwo irĩ cia kambuni yo cia soda cia maĩ wanyita tũciĩtaga single use plastics kana PET na tũkwenda rĩu twambĩrĩrie kwaria na andũ arĩa mara produce tene niĩ ngĩkũra ndĩ kana kanini twathiaga nduka na cuba ukaheo cuba ĩngĩ ya ngirathi no nyende tũcokerere hau wanyita koguo conversation ĩno ya waste management yes nĩ ithuĩ ta atũmĩri na nĩ nyendaga kũririkania consumers kana andũ arĩa tũrĩaga products iria irathondekwo nĩ tũrĩ hinya mũingĩ mũno tũngĩrega kũgũra cuba ici cia PET cia single use plastics tũngiuga tũtigũcigũra matingĩciproduce tondũ rĩrĩa sales ciao ciathiĩ thĩ no rĩo mangĩigua ruo matige ku-produce nĩ mũico mareka atĩa mara produce Kenya nĩ yabanire maratathi ma nylon
ni macokete ni ukumakora thoko no ni abanire ni wikinyihanyihia giko kia polythene bags. Thina witu uria munene fiu ni nguo na shufa ici cia PET. Acio maci producaga maugaga ni marutaga kindu gitagwo fiber thini wa shufa iriko icio fiber ici huthikaga guthondeka jazi cia mibira na ni ngaregana nao ngamera iyo ni kudirika no gucerithiria waste tondu nwaruta fiber na ni marutaga ndigi ni thiite bũrũri wa China kiganda kiao gia China na ngona uria maproducaga nyamu icio na ndina nginya mbica ngona uria maproducaga no ni hakwa argument yakwa ni ati ni tuthondekete shufa cia ngirathi na ikaruta wira tigai gutuika too comfortable tondu marenda ino ya plastic dufatara gucokia uguraga ugathie nayo na rimwe nyonaga andu maikia ukahingura gicicio gaikia nja ikanyugutwo kwanja na Ivasha haha ugithie ukara na Ivasha ona kwa Nairobi na Ivasha highway niguo no riu nani ndeuragia atiriri ni wate hau no gucoka arogote wa mitiga hau no gukorogotera wanyita koguo kiuria kiria tufatire tuyuri ni ndita wa Njuhi ndi muikari wa bururi wa Kenya ndiria ndate shufe oja did I expect to adogotere. In the meantime tutadhite kwa kweheria PET tudirona ikihera na ihenya na mwaka wa 2020 munene wa kiganda kiu ndirari uhoro wake vice president kundu gwitagwo World Economic Forum Davos aniriria kiuga matikweheria shufa icio cia plastic wiki ndugitagwo recycling atiriria wanyua tari ungithie mabũrũri ma nanja ungithie bũrũri ta Sweden ungithie bũrũri ta UK uthia ugacokia ni ucopaga na shufa icio orio collected ugacokia ukaheo besha ni tukufatira to introduce kiria kiu nigetha tunyihanyihie no tugithie mbere hanini kwa andu marathondeka shita kwa pools ikengeci kumana na plastic waste when wa furini araririo horo wa produce energy irio ici tuteaga ni producaga energy no irio ici tuteaga ni tutamenyaga tondu na ngombe ni iriaga irio ici itigarite tariu ni ndathomire cukuru witagwo Munyaka kuria na Rumoro cukuru nyendete to niyo ya ndikaire tukaritho ni muno no wage kumenya ugu andegi macietikagia no ndikaire tukaritho ni muno na koguo riria ndakuraga ndiahotaga kwaria muno mbere ya andu no andu aria monirio tongoria thiini wakwa ni cukuru ucio wa Munyaka koguo nditiagira muno cukuru ucio ndwendete muno to ni andu irio ria ndarie muthenya umuthi nitwaheaga ucuru tungiagire kunina githeri tungiagire kunina ndonaga gatorirwo ng'ombe na ng'ombe icio igathakara muno na ikaruta iria ringi muno nwanyita koguo ndaiguire munene wa bururi akiuga not produce energy na nima ni possible not raithi ni possible not raithi not produce energy na waste no itu kile turafatana no management na kindu kimwe ni segregation ati ukauga ici ni plastic ici ni irio ici ni mimera kana tuga degradable ugo tungikorwo na management yo na tukorwo na incentive kana kindu kiri uraheo warogota maratathi maya warogota plastic ici wicire ntugukinyukithia ikinya no haha turi ni ndita muikari wa Kenya ndiria ndahingura gicicio ndaikia shufa ni na ndinge gukua na ngari yako ikie maratathi nja ndugamagia ni anyuguta ngukugurugamia ngari ume tukonana wagi hadafu tutuku ni kuaga mitugo uikara nayo na juragia guikia nja na kuiga ngari ni nirigwira huthira energy nyingi itu ya kuhingura ndice wikia nja tariu ngioka Nairobi kwi mundu uhingurire gicicio ikia makoro riu ndaoria riu waguthana makoro wanyita na no cause accident nona koguo ithuita a Kenya twina jukumu na ithui na nginya ngwaririe nginya ndereba cia matatu njaririe ndereba cia ngari nini njaririe andu othe a Kenya tiga gutema takataka nja twina dust ikara na giko giaku tariu ngirora handbag yakwa ngiuma ngikinya muci ugukora maratathi maingi muno ku tondu riria ndiratebara nu ndiratera nu fatire kurogota nu fatire guthambia thutha wako no nyita na ici ni hakwa ndirona opportunity cia guthondeka mawira tariu turari uhoro wa kwaga mawira na nigetha mbeu njithi gutiri bururi uyu ni witu gukira uria uri wa president gukira uria uri wa Njenga tondu ithuĩ tuna miaka mingi ya guikara na tugiciria ati turathukangia bururi witu ati ni munene wa bururi turaheria kana ni uri urariho kana ni Kibaki ari rungu
nä acokire tä-ri-inä wanyita koguo nä niä nawe tå nyitane twä tä kä re gå thondeka bå rå ri witå cukuru na nä njä kä te nyingä må no na macukuru cukuru citå nä ikoragwo na mä gå nda mä nene må no na å gakora mä gå nda ä no kå rä kä rä a tuä ithuä tuthiaga tå gakå ria mä tä na twana tå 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 kanacha wendo wa gå kå ria mä tä tondå tarä kwä cukuru imwe twathire tarä rå giri mwarimå anjä raga atä twana twainå kaga må ciä tå kera aciari nä njå nä å rä ng'ombe na mbå ri ndä cione cukuru å gä cireirie tondå må tä wakwa ndå kå rä o nä mbå ri cia wanyita tondå cukuru imwe nä ikoragwo na nyeki å kona aciari magä thiä kå rä ithia ciana itiä tä kä ragia tondå ciana ihana sponge kana matrithi uria unyuaga mai kiria wa mahe na nikio ni ndirakwira ni ndina mwihoko na ruciaro rwa rucio na ndigitikira gute mwihoko tondu ni ndutite wira muingi muno na ciana na mbeu njithi na ngona mwihoko witu uri thiini wa ciana ici na ndina witikio tungihota kunyitana ithuothe na turere twana twitu na tuonererie njira njitikia rucio rwitu rwi moko-ini mega tugana githungu all is not lost tigate mwihoko tigakue ngoro tutrakua ngoro twikiate to haria tukinyete ri andu ingi ne marakiwa ngoro yo na mwihoko ucio gathira Liz uhoro waku nawe wa uhoro wa waste management maya maturigiceirio no kihadithagia miti no kiraga andu tireka tuhande miti na ninjue ni ngwenda twaririe muno uhoro nyingi wa gukorwo tugithie njoi-ini citu tugwikatia tucokie riri wa njui citu ni maundu mariku tungika twitari andu kiumbe no horo wa kindu gigwitwo waste management takataka iria twi nacio thiini wa bururi uyu ke njuge otoria wanjohe auga takataka ici problem ino yanjagia na ithwe tondu ona riria for example gituge ta city no ito ya Nairobi riria mbura iri kura ni uigwa andu mai complain ati drainages ni ona mai ni marahu thiini wa city tondu cuba icio turate twanyua cuba icio turatumira tukanyuguta njari no cio ciukaga cikaingira thiini wa drainage iriku na riria mbura yaura ri mai mau matiotaga guikuruka uguo ri ona tugi complain tukiuga maundu maya mothe ri twagire kwamba kwiyuria ta mundu kiumbe atiriri niki nie ndireka thaa ici kira gitumite undu uyu thi na mbere niki ndireka thaa ici kira gitumite mai marahe thiini wa handu hari na drainage hari cuba ndateire hihi kana ni ndumagira cuba ta ici nganyuguta kuria ndanyuguta hari undu umwe ndaugire ndikaga nie ndita mundu kiumbe na hari gacuba ndeheirwo haha ndamwira mbe acokie tondu ndaugire ndikuaga my own bottle cuba ingitumira mwaka uyu uri onge miaka nginya 5 mithiru ugekuira mai maku ngekuira mai makwa na mai mau mathira ri cuba indi gukiribirwo ndakora handu hangi ingitaha mai ri indi gutumira cuba yakwa gutaha mai mariko mau uguo ri undu mwe twikaga nginya turi na such twina such actions cia gutumira cuba mundu agatumira akaga gutumira single use plastic na nä å ndå tå ngä rå nginya ta bå tukarora nginya ta events maita maingĩ nĩ ũthiaga nginya mĩkawa-inĩ ũgakora kũndũ andũ mahetwo maĩ mau na tũcuba twa plastic rĩngĩ kumanaga conference kauma na andũ 200 andũ acio aingĩ rĩ maĩ mau ona matininaga ũguo na tukarora ũndũ wa mbere nĩ twa waste maĩ tondũ maĩ mau ĩtwo marĩ gĩitũ matingĩheo mũndũ ũngĩ rũcio na ũndũ wa kerĩ rĩ plastic cigathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũingĩha na nĩ ũndũ mwega mũno tondũ ndakorirwo ndĩ ũmwe wa andũ wa commissioners arĩa mara appointirwo nĩ mũnene wa bũrũri harĩ commission ya Nairobi Rivers Commission na harĩ ũndũ ũmwe ndĩrarĩkirie kuona tondũ harĩ ikundi imwe muno cia mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ along Nairobi River ithuothe nĩ tũĩ ũhoro wa Nairobi River na nĩ tũĩ ũrĩa rũĩ rũu rũhana thaa ici rũĩ rwagĩrĩire kũhe maĩ kaunti 5 no thaa ici gũtirĩ itatona rĩmwe tũngĩruta harĩ rũĩ rũu tondũ thaa ici rũĩ rũtuĩkĩte kĩ sewage rũĩ rũtuĩkĩte rũirũ rũihũire na rwĩna waste kuma rũĩ ruothe rwĩna waste human waste maũndũ mothe industrial waste ciothe cirĩ rũĩ-inĩ rũrũ na ũndũ ũrĩa tũriganagĩrwo atĩrĩrĩ na nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno ona marora ũrĩa rũĩ rũhana meciragia rĩngĩ ucio uhoro ndumakonio na hanini
no tukariganirwo ati mai maya ona riria maikoroka downstream ri mathia kundu migunda irio ikahandwo na no ni mai mena heavy metals mena chemical iria ciothe very poisonous irio icio ciahandwo ri cicokaga guku kuri ithuĩ Nairobi cicokaga na nĩ njũĩ ciothe rũĩ rũngĩkorwo rũrĩ handũ ta Nyĩrĩ ũguo rũĩ rũu rwaikũrũka rwahandirwo irio ciũkaga tũgacirĩa nona ũguo maũndũ maya magire gũkorwo tũrĩ very concerned ũrĩa tũra manage waste itũ na twagire gũkorwo tũrĩ very concerned tondũ ona rũĩ rũrũ ona tũtingĩambia kũrora the liquid part of mai maya tũtambĩte kũruta solid waste ĩrĩa ĩrĩ igũrũ tũtambĩte gũtheria rũĩ rũu tondu ndũngĩ purify mai na waste no irathi na mbere na gũka no nginya first and foremost udili na kuria takataka ici irauma udili na kuria waste ino yothe irauma niguo ukinya handu uge riu ri eke tutherie mai maya mari haha tondu gutire waste ingira rũĩ-inĩ no for us gukinya handu ati ni twatheria njũĩ citũ no nginya yambanie na mundu o wothe harĩa arĩ tondu ona waste ici turauga ri ciumaga kundu na kundu hari mundu individual uikirie kindu handu tiguo hari ringi kiganda kiri handu kirekereirie takataka rũĩ-inĩ rũrĩkũ rũu uguo ni maundu maingi muno twagĩrĩire gwĩka tukinye handu hakuga ati njũĩ ici ni ciathera no nginya turirikane ati it is not just a river njũĩ ici ni kwa irio citũ cirauma njũĩ ici riria ciathera ri ona bei ya mai ni gũikũrũka njũĩ ici riria ciathera ri tutigũkorwo na maundu ma kwaga mai tondu mai maya maraga niki tondu sources citũ nĩ tucithũkĩtie ciothe ũguo no mai maumire kũndũ kũngĩ na twĩna our own sources ũguo tũngĩtĩkĩra kũrũmia our own sources na nginya tũririkane maũndũ maya ma business ta rĩu harĩ gĩkundi ndĩracemanirie nakĩo na nĩ ndutithanagia wĩna nakĩo mũno gĩtagwo gĩa Comp Green imwana cirĩ haha Korogoco mokĩte hamwe gũtheria a part of the river na kiria mekaga ni ati mararogota waste rũĩ-inĩ magathondeka kablo cigathondekaga pavement mundu angigerera uguo ati ndonginya ndũgũkĩra rũĩ-inĩ uguo no ona ikundi ta gĩkĩ gĩgĩtuĩka empowered it means rũĩ ta rũu nĩ kablo ici takataka icio ciothe ciarogotwo makona handũ marathondeka nginya kablo ici nyingĩ makĩria rĩ that is also an economic opportunity na nĩ twatheria tweheria waste twathondeka rũĩ ritũ twathondeka rĩngĩ kablo uguo maũndũ maya mothe rĩ nĩ maronania kwĩna a lot of innovations kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩka tondu ona twathi na mbere na kũrogota waste ici rĩtwa tũrakĩihũria dump site na rĩu rĩ ona kũihũria dump site rĩ no mathĩna marathi na mbere na kuongerereka mathĩna nginya ma air pollution ta rĩu ũngĩthi harĩa Dandora nĩ ũkoraga o hingo harĩ ndogo ĩkoragwo ĩgĩtogwo mũthenya ndogo ĩyo ithuĩ tũrakĩ breathe bũrũri-inĩ tondu ciate tondu ĩrĩ Nairobi no Nairobi it is the whole country tondu climate change no uguo harĩa pollution ikoragwo ĩrĩ ĩtũtikĩrĩ thĩ yothe ithuĩ we are sharing the same planet uguo kĩndũ gĩathiĩ na mbere in another region rĩ gĩtiramaanisha atĩ gĩtikũ affect mũndũ wĩ kũraihu uguo no nginya andũ othe matuĩke makorwo marĩ very concerned na tũtuĩke a participate muno harĩ gũtheria njũĩ ici citũ na nginya kũririkania andũ atĩ it is not just a river haha nĩho maĩ maitũ marauma irio citũ bũrũri witũ nĩ ũgũtherema twatuĩka a gũtheria marĩa matũrigicĩirie nĩ njũĩ mwĩna goodwill kana mundu gwitwo president ni amunyitite mbaru muno no horo nĩ ũhoro arecirio waguo muno gũtuĩka atĩ nginya ena commission ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ona mũcokanĩrĩire ũguo mwĩ commission kwĩna goodwill ya arĩa marigicĩirie njũĩ icio arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rũu rwa Nairobi nĩ mena bata wa kuona rũĩ rũu rũgĩthera ũndũ ũmwe ũrĩa ndĩrarĩkirie kuona ngurubu iria nyingĩ mũno iria ciĩrutanagĩria gũtheria rũĩ rũrũ nginya harĩa maikaraga gacigo kanini nĩ ngurubu iria cia community iria cikaraga rũĩ-inĩ around the river na nĩ tuonete ngurubu makĩria ya 75 andũ mokĩte hamwe gũthondeka nginya tũmĩtitũ tũnini besides the river gũthondeka tũparks tũnini nginya ta Uhuru Park kanini harĩa ciana cingĩũka
haria ciana andu aku mangioka guikara thi na mone kiria kimarigiceirie hau uguo goodwill ira hau na aya ni andu mena miaka na miaka makigeria gutheria handu hariko no riu tondu group ici cirakioya smaller sections ri no doria na the reason commission yenu eri hori ni kurehe riu effort ici ciothe hamwe ithuothe twerekerie tukorwo twina mwerekero umwe tukorwo twina a shared vision o ati ona mundu ratheria haha kiandari haria atheria hati gwakwo giko kana hati gucokio giko ni mundu uri kuria iguru uguo ni hena that collaboration kurehe group ici ciothe hamwe na ku understand niki kirekwo ha na ni ati atungioka hamwe ithuothe tuke na kindu gitagwo river basin approach tondu rwi ruru to rumwe hena rwi rwa Mathare hena Ngong River na hena Nairobi River ici ni njui ci entire Nairobi River basin uguo ndungirora rwi rumwe tondu inwando ranatha no cirioka guitirika handu hariko hamwe uguo approach ino ni ndirona ni approach ingiruta wira muno andu mangitwika kumirumia na ni andu othe all the stakeholders tondu ithuothe riu twanyitana ri tuthi na mbere na gwika uria turekaga ri tondu that is the whole point tunyitane tuthi na mbere na gwika uria turekaga in a even a bigger way uguo ni ramaanisha efforts ici citu ri ni tugukorwo tukiunderstand niki kirekwo haria upstream niki kirekwo midstream niki kiretwo downstream na ni kurehe nginya county ici ciothe ke hamwe uguo the whole idea nginya the reason commission ira formirwo ni ku build that collaboration na kurehe group ici ciothe hamwe na all these efforts together niguo ithuothe turute wira twerekeire ki tukimenyaga niguo turenda rwi rwitu ruhane in the next 10 years in the next 15 years turenda ruhane uguo master plan ino kana action plan ici turi nacio ri ni andu othe meke atia tunyitane moko twerekere handu hamwe uguo na nie ndirona ni undu ngiteithia muno tondu nginya ni ukumotivate andu aria marageria gutheria handu hao tondu it means gutire undu guka ati mundu rora arageria kuruta wira mwena uyu ri ati wira wake ni ukurira tondu hari bado giko kiaumana na kuria rugongo uguo ni approach ingiuga very unique na ndigwiciria hari approach tayo ire yakoragwo even in the past initiatives ira cirakoretwo kuo tondu kaingi ukoraga ni gikundi kimwe kianyitana gikatheria handu hamwe wakora ni project ya jio handu specific no to the entire basin uguo yo ni approach ingiuga andu mangitwika akumirumia na nginya mone this as opportunities even for our young people tondu wira ucio tole kirutwo ni andu na tugitwika guthi na mbere na gwikira communities at the center tondu nio marakirumia wira uyu matoire matheretie na matoire malometie wira uyu uguo ni ungikorwo ri undu ungihotekeka no nginya ithuothe bururi mugi ithuothe tunyitane moko santi daikemo tuikirie tucoka ni tukurania no muraria cia miti na ni nyu murahandithia miti no no mundu akarora kona ru hande muti wa makorobea na hande mukadania na haha ndina eucalyptus ngota kutema muti nyendie bao na muti ucio kure ringi ni miti iriku na especially joini hogororo-ini cia joe citu ni miti iriku twagirwo no gukorwo tukihanda na andu mekuruta ku miti ino akeri no gwenda tucoke o haria tondu ni joini uraharuira ihoto cia tumia haria ha FGM kuruithia tuiritu ni thiete na njira nene muno angi makauga ni undu ire uracoka angi makauga anga ni ungai uriku urathie na mbere na kurorwo ndingikariria muno irua ria atumia no ni mwitu na tiri mureka atia guthomithia ona ithui na muno Mount Kenya ino gukorwo mugithomithia tuiritu tutu na aciari ao itabarira ya kimuri mundu gwitwa Evangelist Harrison Kamenjo Asante ukauga hi Mike and the panel those ladies have a lot of wisdom that can transform our society nitona mundu ungiakiuga ati turenda such leaders turenda such leaders young and vibrant and focused biko kuma Naikuru na nodrona ukiuria ka makiri ahiku Don't accuse, yeah. Ugiaruga hajenga njira njega ni kurehe Japanese investors. They see waste
as well. Trees likewise. Akauga no nginya tucario na ithuĩ ũrĩa tũgũkorwo ona tũkĩ-incorporate ona andũ angĩ kuma na nja. Ona tuaga gũtirĩ kĩndũ waste. There is nothing like waste. Gũtirĩ waste. Nĩ gũtũhe icio. Tũikĩria coke kaida atarĩ kũnene. Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time nilifagia hapo hivi sikukosa kutoa kama makaratasi kaa gunia kaa 6 hivi. Yani ilikuwa tricky sana. Yani ukipita hapo ulikuwa ni ile tu kujifinyiria kama utaki kuenda kupita wapi uko kwa road utaki kuvuka. Ningependa yenyewe ikue hata iko na lights. Juu yenyewe ikifika idhaa ya jioni watu wengi sana wa access hii place. Sasa mimi ningeomba hivi kama naweza kupewa ikiwa kazi nikuwa nikifanya kazi hapa naweza kukujanga na ninafanya kama niko kazi bado. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gai. Chikweterwa ma. Uisha, huyu ni Mahira. Ajia gukinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Dibs College Thika. Tutongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera. Nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Dibs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Top Care Lords Kenya. Goko Top Care nituguthomithagia mitaratara ya kugura mugunda wega. Na riu twina mugunda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Migunda ino yeri ni meirie wega. Top Care ne mushie wa kubwe hokeku wa waigithia. Kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nitavalira yake muli no tuthiite o wega hatirĩ ũndũ ta nganja. Asante muno mũndũ gwĩtwo Christine Nyawĩra ũkauga hello Mike, following the women in following the women we kũrĩa Gĩthũrai 45 progressive ũkauga we can say this is what we call beauty and brains. Congratulations. Peter Ndegwa, glad to see Madam Wajohi there. I remember her during her 2022 Nyeri Women Rep campaign. You are going farm. Hesh. Akauga, happy International Women's Day to those ladies from our county 019. Kadho nyigemono mono inyo the moratwa dekira. Ndona mudoge hahorauga. Hi, he diaper nasio siorete everywhere. Ukauga, hi, Inoro, you have a good discussion. Thank you very much. What about the Pampers? It's a mess. Thank you. No donado makihoya na basi yanyu. Gusi yanyu doa. Duike na mate hii neke duge gwetuo mite. Maenda ukoro kumo makimu. Ni hoya ria kwa muno ati ni makimuhuria mauko makiuria kuria uria mangihanda miti no ni njui mugutwira kuria muonekaga
Nä ndona må ndå akiuga good morning. Nä må ndå gwätwo Marlon from Coach. Story ya waste management ni collective responsibility, but the government is reluctant to play its part in registering youth groups, doing waste management and funding for waste management projects. People who do illegal dumping should also be arrested and prosecuted. Gwiciria mwe commission ni ere ari gari gutindika groove icio tari watwira mwe ni groove kido 70 something, more than 75 yeah. Groove ici sigitwika registered thirikari ma recognize makoro nio ambassadors akuruta maira macio handu hauri na o makire ho makenengerwo kanyamu o ga gwicina keni gwiciria hatingikara ehoru muno Njenga generation iraria wega muno maria maturigiceirie nacio diaper ciarehirwo ciurite guku nacio atia Mwangi kuma Thika igwa andu ru ni manje kuna nima haha ari no tuhote no kwina kina kirehetwo no horo wa diapers ni urario muno o tukingagira tondu ni njue mathaa maitu ni mathiete muno tukingagira undu wegie wega na uru wa digital platforms ici beuje the maraingiria guciria uhoro wa diaper tutingikiuga atimia macokerere napi iria ciahuragwo no guciria kwi andu macinaga no kwi mauru ma gucina diaper ici tondu tuthukagia tiri witu guciria tukubatara diaper cingiri cycle kana diaper ciathi thiini wa environment no dissolve kana ituike gradable no ndire ni hakwa ndeciria uhoro wa solution ya tungiofa diaper no guciria haha uguo nani no nyende guikiria kambuni iria cio thondekaga nyamu ta diapers ciecirie uhoro wa gu collect diapers ici guciheria thiini wa environment ni ati ungitungika na diaper ici riria ciarika kuhuthika guciria haha ni ithuothe twicirie na kwina mundu ugo horo wa collective responsibility ithuothe tuke hamwe twicirie ni ati tungika na diaper ici tondu ihinda riria turi tha ici ni maniria diaper tiria nape na ni wega gwitikio uguo no ni ati tungi produce diaper ita cikara thiini wa environment ni guthirira ni ku dissolve thiini ita paper no ithirire thiini wa environment kana gucirogota igacokio thiini wa kambuni kamenya uria cingici ni ati ungicingika nacio no ria kiuria kega muno kia mawega na mauru ma digital space na tariu ungirora kwina mumerekia wa tene wa radio radikite TikTok itwikite uria okugite Sodom na Gomora tondu ati utuku thiini wa Kenya TikTok ni kurakorwo na kiria twitaga pornography na ciana citu ni cirorera ki maundu maya ithuĩ rĩrĩa twarĩ anini ngwĩciria nĩ gwakoragwo ithuĩ tutiakũrire na internet na twarĩ protected muno tũthiĩ twathakaga mbanya ũngĩonirwo na mwanake itũra nĩ rĩgũcuka kwĩ aciari ũhũrwo nwanyita no rĩu ciana ici iratuĩka exposed kwĩ maũndũ twathomire tũrĩ andũ akũrũ muno marĩ at a very young age ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndĩ ta mũtumia mũtongoria nĩ ũhoro wa kwatakwo thiini wa digital space no ngakena tondu gwi kindu gitagwo kwina commission ya data protection irokire na kwina watho wa protect tondu ti andu mathiite igoti-ini na ukaforcwo kuriha mbeca nyingi muno kana ukohwo undu ucio ngi ni uhoro wa data tuthiaga tukagura indo na M-Pesa nwanyita turandika maundu maingi muno thiini wa internet ukiingira hari oguo duka ukiingira haha oguo wiragwo tiga kibande giaku namba wahe mundu ucio watigira power nyingi muno turia watiga kibande na tuna thimu digital nikigikugiria hure mbica kibande giaku na go impersonation nwanyita koguo tuna data protection thiini wa Kenya tuna nginya commission ya data protection na niturakunguyagira muthenya wa data protection thiini wa Kenya na tukauga niturabatara implementation inene muno tondu nginya andu acio marogotaga data itu mfatire go proof ati data yakwa ria ndagutigira kibande giakwa ni safe na kingikana tumika handu no gutwara igoti-ini tondu wa promisire ndakunengera data yakwa ni gwika atia ni kumi protect kuma ni maundu mamwe maria turona tari dangers thiini wa internet muno ciana citu na ngauga ithuĩ aciari othe mena responsibility
na tondu riria wagurira mwana waku thimu ina miaka 5 wamuhe internet tondu nyumba ikiri na wifi na ni urona riria athie internet ni ndaraguthumbura muno koguo ukamureka ukamutigira thimu ni atia tureka ciana ici na tutira supervise thimu ino gutiri kundu atangithie nayo na riria athie thukuru akora kangi nako karamwira no uhingure site ino wone nwanyita riria athie Facebook riria athie TikTok ni arona ndara control kiria kuona na nyamu ici rimwe ni ciumagira o ri ureka ate uria kugaga uhoro wa kuhiuria njohero mwana ucio kiu nikio kindu kiria gukora agikaga ate akionaga koguo aciari mena jukumu nene muno ya kugitira ciana ciao ni ndirakinya hau ha kugia ciana na ndina witikio ntugugikinya ho no ndigagwo mwana araheo thimu niki atakinyitie miaka 16 areka atia na thimu iyo okorwo ni computer na ni homework areka okorwo ni coding areka rekia code na code under supervision mwana areka atia na thimu tu ndiranyita muno ndirataukirwo niki turahe ciana citu mwana wina miaka 5 na thimu yake smart giagoro kinya gukire no yakwa ndirahuthira ukuri atimia atongoria kuciria hu hena thina munene munene harassment na twatongoria a siasa ni atongoria kundu guothe tariu ngirora aria mathondekaga besha thiini wa digital space tariu ngirora mwiritu uyu witagwo uracagurirwo ni CS wa youth Aziad guciria for 2 consecutive weeks akoretwo akihurwa bisaitio na niyo na maundu maya mani na imwe na tici yake nonyita he fata muno onayo thirikari imenyerere me protect reke andu aya mareka maundu maya thiini wa mitandao ikimweru ikinya iritu tondu kwina jukumu ya thirikari ya ku protect andu kuma harassment ya githemba kiu magoti maitu no metikire ku prosecute andu aya no rio ikitwika painful no rio guthira ungiroro uyu ginake witagwo Marua koretwo akiata kuona uroria mundu kindu thi ugathondeke mbeca cia kuona wanyita kana ukihike kuri ukwenda kuhika kana kana ukihike uri mundu uri ukwenda kuhikia maisha ma mundu tigana namo koguo hena jukumu nene muno ya watho kugitira andu aria marahuthira mitandao ginya ithuĩ ona ithuĩ aria turahuthira internet twina responsibility ya ku protect ciana tia gwikira maundu mangi internet-ini na we watakwo ri response yaku yagirwo no ukorwe hana ate tondu no amugweta na wakiugo ria nake agitindikitwo ta mutumia kuhuriririo thiini wa nenda ici no nake ugakora nake nio ya mbica ekira nyingi o mutumia ungi utauma wa itari riu amugambia kuo cibi auga ni acoka kwanje kwa riu naye no urete maundu maya response yagirwo no ukorwe hana ate kuri muhurwo na muhurani ndungituika ati we ni perpetrator ati urahurwo nawe no gureka uri ureka nawe no gureka mundu ungi no na ithuĩ atumia tukubatara tukoragwo na tukiprotectana tutingituika ati riri urahurwo ria ndirona Liz akihurwo na nindirathingaitirĩria mwaki wake maguta tondu muthe ni Liz urahurwo rucio ni wanjuhi ugakorwo agikate akihurwo na riria twa protectana tuoka hamwe twa protectana twatiga kurutana ngucio ni hau korwo hari hega tondu na dronire mundu itagwo Christian Della akiuga ni ageretie kuruta moyo maita ndikani Amerikani matatu ni undu wa ngenda ici cia mitandao ni undu wa harassment gwiciria andu matiramenya the extent ya uhoro uyu no andu ni magukinya to a point ya kwiruta tari kwi muini wa atakitwo muno na nie ngiuga hope andu aria mamurigicirie ni makomu protect muno na maikare nake tondu mundu tocio no erute no erute muno tondu riria mbica ciaku ciarekererio thiini wa mitandao icio tikaundu kanini icio ni undu munene koguo we urahurwo kindu gia fatariria uri mundu uronekana na kuja mundu wina following nene kindu kiria ufatire gukorwo nakio kinene ni ina space yaku ona tariu ni kindu kiria giatumire hone kuma kugwa githurano tirutika undu kahuthu no ahuragwo we thiini wa nenda ici
no mariaria ndeto ciaku no mariuga ndi muhiku no mariuga no mariuga tondu kaingĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ ona rwa gĩtĩ kĩrĩa ũrenda gũthiĩ wenda kĩa women replay gũtuĩkaga ũyũ nĩ mũtumia wa ng'ania no ũramũtindĩka gĩtĩ gĩkĩ ũrĩa gwĩkaga rĩta rĩu niĩ ndahũragwo na ndeto icio mũno no rĩu niĩ taniri ũcio ti thĩna ona ndarũgamaga ngauga nĩ mandirĩ no ngai ni uri gutuika maitũ wa county maitũ wa county wacio matari athuri acio marahoya ngai na aria matari ciana marahoya ngai undu gatuki kinyururi kuri acio matari na njugaga mahinda ni mau ni mangai na koguo ni ndingimaki itakire muhiku itakire na ciana ndirakimaki ora na kana ngarakara niki no ndahuragwo na maundu maingi ndanorire muno ndayongereire kiro muno ngerwo hihi hena jokangeni kumari uturi ngero nyambe thiendere but ni hakwa ndimakaga ni public opinion muno iyo ndinyi inagia muno njugaga nditaga inegene na riria wahinga matukuri inegene ndugiraga gutire hende muriro wa ciuro ro wagiria njogu kunyua mai koguo no ni ucio ni wa njohi na ningoragwo na ina sako yakwa ni njega muno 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 ona riria ndagwire tuti hauthu kugwa githurano gwe tuthiaga githurano nigetha tucinde no riria ndagwire hatiari hauthu no mundu uria kenjuge andu aria manyitiririe na aria manjukiririe muno muno ni na sako ya ciaria kwa maitu ni jwari cukuru rugo ni mwalimu koguo hinda rerorera baba ciana citu aratakwa riu nawe ni ukufatara riria wi kuri iguru muno ni ukufatara gasako gaka gaku gathini gakorwo kari very very tight tondu menyaga muthenya ikoragwo ihana ta muici menya muthenya uria ukatakwo koguo ni ukufatara ukorwo na very very tight sako ya gukuprotect riria wahurwo riria wakorana na maundu ta maya tondu ni Mike ona yo muthi no ukire wikore o gitrend kuri tekora kuo moira-ini ma maitu no giege wikore kuo he mundu tone kurikia turarikia tukirikia atumia kunyita aria angi guoko we thini wa circle ino yaku na maundu maria mothe ureka na maundu maria ukoretwo ugika na ono guo ukorwo ni uracaria giti ni atumia ni gutuika inyuĩ ni inyuĩ muhuranaga muno inyuĩ enye kwa enye ati ithuĩ tuikaraga ũguo tũrĩ arũme tukae kũndũ ũrĩa marumanirie ngugatiriri na niĩ nĩ nyendaga gũ correct mĩthio niĩ nĩgetha nginye haha ndĩitaga product of both men and women nyitĩtwo guoko nĩ atimia na nganyitwo guoko nĩ arume koguo niĩ ndirĩ ndakorwo ndi recipient wa maũndũ macio maugaga women na haters kana atimia nĩo marehanaga arĩa angĩ niĩ ndĩ mũhũri wa biacara na ngĩũka kũingĩra biacara-inĩ mundu ũrĩa wanyitire guoko kunyonia guoko ni mutumia uguo twacemania na Liz muthenya wa mũthĩ twacemania in person tugacemania nake mũcemanio-inĩ ngamwĩra ndĩna bata kũruta biacara ĩno mutumia ucio no mũthĩ ũyũ nĩ mũthure kũrĩa araikĩpata maitũ wa county etagwo mheshimiwa Jane Kagiri akĩnjĩra rũciũ thaa 3 goka wabici yakwa akinyonia ũrĩa ngũihũria maratathi ma wĩra ũcio ndendaga gwĩka cirio ndendaga kũingĩra na akinyita guoko tugithie nake koguo need product kwĩ mutumia ũngĩ wa kũrĩa Rware witagwo mheshimiwa Nyokabi ũrĩa warĩ woman rep wa mbere kenjuge Priscilla wonderful lady nire turutaga hakiri ta icio aranyita ni anyitite guoko na rimwe ni athiaga rumu na akamention ritwa riakwa thini wa rumu irika thini wa rumu icio na koguo need product ya timia manyitite guoko na ngahota ku access rumu nyingi muno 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 ni undu wa timia na ni njitikitie kunyita atimia aria angi guoko na guthii tondu riria mundu agwika undu tocio the best gift ungeheana nawe ni gutara atimia uria nyitite guoko ukahota gwika ati mutumia no warugame koroti wa Njohi ndigiri haha wajwe ndenda uge kwa heri ni gutsoke tuthi kwa Liz nake na no nginyanya be geithanie tundu ni ndumirwo messages nyingi muno na ndihota gucira ciro ciuma kwina mundu witagwo Simon Maina wa kuria Karatina ni arendorera kwi mungi witagwo wa Kabethi wa kuria Gakanga John ari kuria El Shaddai Charity Kagiri wa Gatito na Ngatia wa Nyeri Market ndacokia ngatho ni undu wa kwindorera na Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega na nduthi ya Nyeri ni ndimwendete muno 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 ihinda ria kinya itukaria ndeto icio ingi wigatuka ni guko njui we witu wigatuka muthenya umuthi guko njuririirie muno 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 Liz tukirikia rucini ruru ni twire kana nawe hendu mahotete kunyita guoko muno muno atumia tondu muthi ni gukungwira
muthe wa atumia aria makunyitite guoko ungienda kumera atia na mbeu njithi muno makiria aria maratwirora rucini rwa umuthi aidetu marenda gukinya haria ukinyite ni gacira kariku mangigerera ni ndukite wa kunyitwo moko ni andu aingi muno na amwe ao ni atumia uguo toria Wanjuhi auga ni hari support kuringana na andu aria ucamatetie nao na andu aria mararutithania wira nao na nie ona ngianjia jani no ni ndirikanaga ndaheagwo ngerenwa ya Wangari wa Maathai yetagwo Wangari Maathai Scholarship Award ndari university na riria ndathire kuhewa award no ndi guikoragwo na interviews ringi aria matuika shortlisted mugetwo muthie interview ni niguo magithikiriria wira uria muraruta na ni ndirikanaga interview niyo ni ndacamanirie na Wanjira Maathai we ni mwana wa Wangari wa Maathai na nguga kuma na muthenya ucio gutiri hindi ona imwe ari arekia guko gwakwa uguo that tells you mundu angi believe na wira uria uraruta passion yaku na atuike mentor waku the journey becomes a bit smooth na ni njugaga ni ndimucokagiria ngatho muno tondu na thaici ndirarutania wira nake hari foundation ya Wangari wa Maathai bado uguo ni urona hena support nyingi muno iroka hari andu kumenta mentorship na hari andu kunyitana moko gukulania tondu akoetwa in this space na ni undu nyonete muno ugituika wa kundeithia tondu tunyitanite moko mundu nahota gwika maundu mangi maingi tunyitanite moko ni tuhotaga guteithania na tunyitanite moko ona riria uragerera maundu maingi andu ani matuikaga guteithia hindi yo na ni matuikaga guteithania tondu ni uhoro wa guteithania na ni ngienda kwira ginya tuni tondu ko twatuthikiriria thaici that ungirumia kiria wendete gwika thaici ungirumia passion yaku thaici ungirumia kiria urageria gwika thaici ndina mano ugakinya haria urenda gukinya tondu nie kiu ni kindu kimwe gitwikite na mbere na ya kundeithia guthi na mbere na kuruta wira ndiraruta na turumie maundu maria tureka thaici na twihoke Ngai muno ni tondu na ni jani-ini yakwa ni nditikagia in the challenges that you are facing no ginya wihoke Ngai onawe tondu challenges wa face ni ukugia hope ire ya guthi na mbere na kwirutira guthi na mbere ukimenyaga ati muthenya mwe wa mithenya ningakinya haria ndiriragiria gukinya uguo ni gwenda ku encourage andu mathi na mbere na kwirutira in every sector yori no kodre sector ine ya environment no kodre sector ine ya maundu ma FGM for example kana leadership no sector ya yothe yori rekio twike wa kumiruta na kwirutira tondu amiruta na kwirutira jane yaku egukorwo igithi na mbere igitheremaga na muthenya mwe wa mithenya ni ugukinya haria wagirire gukinya asanti ngatho nyingi muno SMS iria ihaha ni nyingi tuna SMS kindu 350 ngihota ciothe gucithoma panel line oinaina kuma kirero kwa good discussion. Happy Women's Day to our queens there. Santi sana. Madam Osio mena oge muingi muno ni jitaga nasari cia miragi akoria no negenda muno ataririo uria miragi no ege distributor no ni tukumwita ringi tondu ohoro wigi maria maturigiceirie no hingo turaingira muthenya ira ni turageria muno kwaririria undu wigi nginya mai mbura ni nyihu koguo ni tugucoka ringi twaririria ohoro muno ati ona mbura ya urari taru mbura ya urari joine situ ni atia twagirwo ni gwika ona kugetha mai no mai tugucoka twethe atia twirago bururi o kwina aquifer kana itombo ya mai nene muno na guku Turkana ringi he Africa ngima mai miaka 200 tugwika atia tukinyire mai macio koguo mai nimo maundu maria twicokerie tukorwo tukiaririria. Asante sana ngatho nyingi muno ona inyu kuria Facebook ndona mundu wetwo Pastor Heze Bridges okay, this is the most informed show. Thank you very much. Both ladies are very aggressive and full of charisma and understands the environment field. The future. This is the future of our women, which is bright. Kiongozi asanti. Ndono nawe kiongozi ukauga brilliant minds. I'm in love with the conversation. Akauga Nyeri rising. Aikoe kindu muri Nyeri tikamwene. Asanti.
nä ngatho nyingä må no tuma na njå rå cinä rwa må thä na Liz no wathuti kana wathuti Elizabeth wathuti wathuti asanti nä ngatho nyingä må no wagä travel mwena å rä a å ngä å mageithie and å gä thiä na mbere na å kä rora kä må rä ona wä na kå rä a må tindie thayå må ngä rore magå kumia nake Jehova Ngai amå rathime kumanagia na haha ndä må tware nyingä kwä nyarari ä ngä ä yå ä kaine må no thä inä wa bå rå ri å nä nyarari atä harä a hothe yathiä andå matigagwo makä inaina nä å ndå wa å gä å rä a akoragwo akä matigä ra etagwo Jabi wa Njauna nä we å gå korwo agä tå twara matå ra-inä Jabi, happy Women's Day. Thank you so much, Mike. Karibu sana. Thank you muno. Atumia ni andu afata muno. Muno. Na mutumia thiini wa muci akwa hana ta muoyo kana utheri. So ni wega muno gukungwira atumia na proud to be a woman. Na igwa ndamera ate ugi uria uinainagia andu niguo cio. Na igwa uria aturutira ugi munene muno gitutwa life in a household. Gitutwa le matura-ini. Thank you muno gwitwo Mike. Mani mohoro maitå ma inoro tha ithano ni njitagwo Jabi wa Njau tukiambiriria ni ati aikaria matura maria barabara ya kuma flyover Kenton Old Kijabe guthie nginya mwena wa Kinare twikaniirie mari na gitumi gia gukena thutha wa barabara iyo iria ratuire iri githaka gitagerekaga gutherio na kuhuthika ni aikaria matura macio maugite maraumanaga na guthie thabari ndaya kuma itura rimwe gukinya riria ringi kuona barabara ino ndiragerekaga ona kana ni na maguru kana ni ngari kana ni nduthi. Ani Ngige wa Nyamo ena riboti makiria. Hũgũrũrũ-inĩ ici cia mĩambato na mĩikũrũko ya irĩma cia Kinare nĩkuo barabara ĩno ĩratũire hithanĩtio nĩ mahiga na gĩthaka kĩrĩa kĩratũmaga kuoneke ta gũtarĩ handũ hangĩgerwo. No thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru kũingĩrĩra na gũtheria gĩthaka gĩkĩ nĩ kuonekete barabara ĩrĩa yambĩrĩirie kũhũthĩria aikaria matũra marĩa ĩtuĩkanĩirie mũrigo wa thabarĩ ndaya makiuma mũrĩmo ũmwe kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, aikari magĩtarĩria ũrĩa wagi wa barabara ũcũngĩrĩire gũcoka na thutha kwa matũra maya. Barabara njũru biũ ithuĩ twanakua andũ na macera tũgatura indo, mami witũ arwara twamuoheire macegera tukimwapatia na moko nginya tukimumeriku na twamuthiurukiri nginya Kijabi ko bara ino yari hori tutingiathinikire higa marari bara ino ithuki bara ino irari na kinya ithuki nyingi muno nirari hinguku wega no riu ni gututeithia ni turahota kwambata kuria Kenton kugira ona nyeni tari kwena riua kuu ni kwena nyeni tigarire ni turagira nyeni kuu na igoka igatuteithia bande ona ni maraturehera to nio matwendagiria. Barabara ino iri iri na riingiriro mwena wa flyover na Kimende aikari marauga no ikorwo iri no teithio makiria ingikirwo rami kuona hindi iria kwina mwatikano wa ngari barabara-ini cia mai mahiu guthie Naivasha undu umwe na Kijabi guthie Naivasha athii no mamihuthire kunira na uhuthu. Kwagi accident barabara ire haria Kineni ugakora barabara ya Kianda mai mahiu ni hinganu na barabara ino ningi ni hinganu. Barabara ino waima haria flyover uguka ugere Kenton umire Kijabi Gikuru umire Kijabi Njeru ugere Kimende umire Limuru koguo ngari no yume hau itinetie na ni shortcut ikaimirira Limuru. Matanya ma aikari ni ati matura mao ni mekuhinguka hari uthii wa na mbere wona mihango ya kumiaragania na kumikindira maramu yarika makiuga matura maya kuri na utonga munene ukirite kuo wa wenji wa muthanga urimi wa irio ta mbembe mboco undu umwe na waru ugakora ona biashara ni irarema tondu urakora mundu ucio athia gura indo ciake rugongo bei iria agura agikinya guku atara transport iyo yothe kindu giake akendia goro nendia goro ukona indo icio biashara iyo ndirathi na njira njega to ni arona utarahinyiriria andu itura riri ya Kijabi ino yari thoko iyo atituraga ino ona atire kindu tauni ino yari nene tondu iri yari ya ceceni tondu guku gwaturitio ni reri hindi ya rigutiri no ri barabara ino yekirwo ri economy ni kuhinguka ari tondu nereketia kurimwo riu kira tunge mwihoya ni muke mutwekerera rami barabara ino kuma flyover to Kijabi flyover to Longonot. Kiribotera Inoro TV njitagwo Ani Ngige wa Nyamu.
goko thĩ yothe gĩkũngũĩra mũthĩ wa atumia gĩkundi kĩa Wounded Healers International kinyitanĩire na atumia mathioya mwena wa Kĩamaturi tũko tukimurehera tabarĩre riboti ĩyo na njĩra ndaya mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho kwa ihinda rĩrĩ twambe tutirihe mohoro maitũ ma Inoro thaa 5 tugekĩrĩka tucemanie thaa 7 tũko twĩna mangĩ maingĩ nĩ tĩtagwo Njambi wa Njau.